tũthikĩrĩrie mũtungatĩri atũhingũre na mahoya twanjĩrĩrie service ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani, twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩna ngatho nyingĩ mũno ngoro-inĩ citũ Mwathani, nĩ ũndũ wa tha na wendo waku mũnene mũno, na gũtũhe mweke nĩgetha tũgomane nyũmba-inĩ ĩno ĩtĩtwo na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩgetha tũke tũgũkumie na tũgũthathaie Ithe witũ wa igũrũ. Twagũcokeria ngatho mũno na twetia Roho waku mũtheru akorwo na ithuĩ Mwathani, atũtongorie Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani, tũkĩigua kiugo gĩaku ona tũkĩina nyĩmbo nĩgetha tũkumie rĩtwa rĩaku Ngai. Igongona rĩrĩ ritũ Mwathani twakũhoya rĩtĩkĩrĩke harĩ we, na wĩtĩkĩre gũtũrekera o mũndũ na rita rĩake, na nĩgetha Ngai tũtuĩke agĩrĩru mbere yaku, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũrore mabuku maitũ ma mahoya, karatathi ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa hau kĩanda. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũmĩrĩ maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ ti handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinya marĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa mahete ũcokie kũrĩ we, na ningĩ ithuĩ twĩ tha mũno tondũ wake, tũmate thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya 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 mũnene thakame ya Jesũ, kwĩna mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna makĩria endaga atiga waganu wake agatũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama,
na arĩa othe metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe ithuĩ Q-Liver family nĩgetha atũme tũhere na mehia ma gwĩciria, mehia ma kuona, mehia marĩa twĩkaga rĩrĩa tũkũmenya na rĩrĩa tũtekũmenya, na ningĩ Ngai atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũra iromo citũ, na tũnua tũtũtũnanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani ho ũtũteithia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Goca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, kũgoca Ngai, nayo ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, atĩ tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thama 4:1-5. Nake Musa agĩcokia akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ andũ acio matikanjĩtĩkia ona kana maigue ũrĩa ngũmera, nĩ ũndũ makoiga atĩrĩ, Jehova ndakumĩrĩire. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũgwete na guoko? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju. Cokera 2. Nake Jehova akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũgwete na guoko? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta rũikie rũgwe thĩ. Nake akĩrũikia thĩ, naruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite gĩtong'oe. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita gĩtong'oe, ĩgĩcoka gũtuĩka rũthanju guoko-inĩ gwake. Nake Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũgeka ũguo nĩguo metĩkie atĩ Jehova nĩwe wa maithe mao, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩ akumĩrĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe ũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Mwathani agocwo.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 6 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa 9 na no tũthome. Haha he kahĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na ciũngũyũ 2. Ĩndĩ tũirio tũu rĩ tũkĩrĩ kĩ? Andũ maigana ũũ? Nake Jesũ akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ. Arũme magĩikara thĩ, makĩhingata 5,000. Nake Jesũ agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe. Akĩmahe cigana oro ũrĩa mekwenda. Na mahũna akĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte, gũtikore kĩndũ. Magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi, iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, ũmwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgatigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtakũthaga. Ũika Mwathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte maki mothe. Naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoorio cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Ndũkanegooce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ya nĩ wona, wagũni wakwa ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na ndũkaheo thũmbĩ ya thamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. tũcũthĩrĩirie mũtharaba, rekei tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũgacĩrithia arĩa memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũnene waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana, na ũtuere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, thikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoye na thara ya mũthenya wa ũmũthĩ,
na nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte, nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Tucoke mabuku-inĩ ma mahoya tuhoe thara itũ ya kerĩ, nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wenda andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitagĩre rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Ngai ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka ta ũrĩa wĩrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere president witũ na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, wethamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore president witũ William Ruto na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe, we wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa maganagia, tũgũthaithĩra abicobu aitũ na makĩria Charles Mũturi, mũbicobu wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, ona andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, na makĩria tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Chris Mũgai, ũrĩa ũtũtungatagĩra thĩinĩ wa parish ĩno ya Kĩũriba. Ũmahe roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩyo. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa hau rĩa mũtheru Kristo twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranire hĩndĩ ya kana tatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũka mahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ, na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwĩta praise and worship, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na tũkĩmũgocaga. Karibuni sana. Mwathani arogocwo, roro ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Mwĩre rĩngĩ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, kuma rĩrĩa gũkĩire nginya mahinda maya. Koguo nĩ ngũkũhoya tũgĩthathaiya Ngai, wĩrekererie harĩ Ngai. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, na inyuĩ tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra
Shinaga tugetwara magongo na machino mbere yake na idwe tugekokoyagera bekomenya nzore twahota tekomoinera Shinaga shire oira aria amato nyorora yame wode moro amorete namore totire naigai yakobo nemeka mato Get to the get here. Nine way
Eta Ngai waku, eta baba waku, eta mũrata, mwĩre nĩ wamũtĩa. Atĩ ona ũngĩtongoria ndũngĩhota ũtarĩ nake, mwĩre nĩ wamũtĩa. Nĩ gũkũhe muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre nĩ wamũtĩa. Atĩ nĩ ũkĩrire wĩna ũgima wa mwĩrĩ, mwĩre nĩ wamũtĩa. Atĩ nĩ ũkĩrire wĩna meciria mega, mwĩre nĩ wamũtĩa. Atĩ nĩ ũkĩrire na nĩ wonire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mwĩre nĩ wamũtĩa. Atĩ kuma rĩrĩa umire gwaku nginyagia haha nĩ akũrehire o wega, mwĩre nĩ wamũtĩa. Nĩgũkorwo gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, nĩ tũragũtĩa. Kĩranĩria Ngai waku rũcinĩ rũrũ, mwĩre tiga nĩwe ndũngĩrĩ ho, tiga nĩ tha ciake ndũngĩrĩ haha, mwĩre nĩ wamũtĩa. Mwĩre nĩ wamũtĩa nĩgũkorwo nĩ agĩrĩire ta Ngai waku, mwĩre nĩ wamũtĩa nĩgũkorwo nĩ agĩrĩire ta baba waku, eta mũrata. Aranĩria na Ngai waku, mwĩre Mwathani nĩndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwathani ndenyihie mũno harĩ we rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra nĩ ndagũtĩa. Aranĩria na Ngai waku tondũ nĩ aiguaga. Nĩ Ngai wĩranagĩra na nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Aranĩria na Ngai waku tondũ nĩ Ngai ciĩranĩro ciake tugaga nĩ ĩ na ameni. Aranĩria na Ngai waku tondũ nĩ Ngai ũhingagia. Nĩ Ngai ũkwĩragĩra na nĩ amĩkaga sure nĩ ahingia ihinda rĩakinyanĩra. There we
twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka o rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũrehe andũ aya Mwathani Ngai nĩgetha moke magĩa na ihinda nawe Ngai nĩ twagũtĩĩa. Twĩna ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtũhete na maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire, na mũno Mwathani gũtũtua ciana ciaku na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani twĩ ngwatanĩro Ngai nĩ twaririkana andũ marwarĩte Ngai twahoya oromahonia. Twaririkana andũ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai oromahoreria. Twaririkana andũ Mwathani makinyĩte mũico Ngai ũrotuĩka kĩambĩrĩria kĩao. Ana Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwaya gũkorwo mwe Mwathani moka morĩtwo nĩ hinya, no Ngai nĩ ndagũthaitha mũno ũmongerere hinya. Arĩa Mwathani mena masira horeria masira mao, na ũreke Mwathani masira mau Mwathani magĩe na kĩhoto, na andũ aku Mwathani Ngai mone njĩra. Arĩa Mwathani mena mathirĩ Mwathani mahe mawĩra, na ũrathime wĩra wa moko mao Mwathani, nĩgetha Mwathani Ngai mone mbeca cia kũrĩha mathirĩ mau. O mũndũ Mwathani na ibataro rĩake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twarĩambararia na kũrĩ we. Ririkana andũ aku Mwathani, o mũndũ wĩ haha Ngai ndagĩte mabata, ndagĩte maũndũ aragerera, ndagĩte mĩrango arenda ũmũhingũrĩre, ndagĩte maũndũ Mwathani arenda ũthondeke njĩra. Maũndũ mau mothe Ngai nĩ twakũnengera. No twaririkana andũ aingĩ Mwathani matokaga nyũmba yaku, angĩ Mwathani maikaraga mĩciĩ, ona angĩ Mwathani mohetwo nĩ maũndũ na iyũndũ. Ngai we nĩ wohoraga. Ngai ohora andũ aku nĩ twagũthaitha. Nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa ngoma na hinya wothe wa ndaimono na magongona mothe ma nduma marĩa manoha andũ aku, marĩa managiria andũ aku Mwathani mathereme na mathiĩ mbere. Mothe Ngai nĩ twamomora, mothe Ngai nĩ twathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Mwathani twanĩrĩra atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ bamĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo haha Ngai ĩtarĩ ndathime, gũtirĩ mũndũ wĩ haha Ngai ũngĩrumĩka, tondũ Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia muoyo, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia rũciũ rwega, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohoraga. Gũtiramakania ũrĩa twanerwo, gũtiramakania mĩgambo na irumi ciatigirwo. By the power of this altar, by the power of the word of God, we dismantle every curse, we dismantle every negative voice, we dismantle every negativity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai tũtingĩgũtungata, Ngai tũtingĩkwenda ũguo tũkwendete, Ngai wage gũtũnyita na guoko. Ona kiumia gĩkĩ gĩgũka tũnyite na guoko. Nyita kanitha witũ, nyita bamĩrĩ citũ, nyita bũrũri witũ, nyita mawĩra ma moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai nĩ ndarathĩra andũ aya me haha Mwathani, mũndũ wothe ũgũkĩte na ibataro, na Ngai ndikũmeta haha mbere, no nĩ ũrona mabataro mau, tona kiugo gĩaku kiugaga o tũĩ na marĩtwa maitũ, ona njuĩrĩ cia mĩtwe itũ Ngai nĩ ũĩ nĩ cigana. Ndarĩria mabataro mau, kana nĩ inini kana nĩ inene, nĩ ndarĩarĩria. May you experience a turnaround, may you experience a breakthrough, may you experience an increase, may you experience a miracle thĩinĩ wa ibataro rĩu. Ngai aromũringĩra kĩama, na Ngai amũririkana na mũrathima, na inyuĩ mũgoka kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai na bamĩrĩ cianyu na mabataro manyu mothe nĩ twamahoera, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya Ngai nowe kũhingia toguo twamũhoya. Ngai kĩamũkĩre ngatho citũ, na ũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Hũrĩrai Ngai rũhĩto. Ngai nĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũcokerie Ngai ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Hatirĩ na riũa ũmũthĩ, koguo mũtikanjĩre atĩ nĩ riũa. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Geithia andũ erĩ atatũ, geithia andũ erĩ atatũ. Ngeithi nĩ njega, ngeithi nĩ cia Mwathani, ngeithi nĩ njega. Amen. Na mere karibu, karibu katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Tũcoke rĩu tũtongorie tũinĩre Ngai, tũrũgarũge. Ndĩmwĩraga kwa Ngai nĩ kwega, kwa Ngai nĩ kĩ? Nĩ kwega. Tũinĩre Ngai, nake Ngai amũkĩre rũgoco rwitũ. Ndatoire tana waerikana kuoyore na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikatũria kayũro kagĩra ndivaite nĩ atĩa. Ndatoire tana waerikana kuoyore na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikatũria kayũro kagĩra
penina na dire na noga ego komada na Jehova Jire okenirikana Ndigeriganĩrwo Washoka wanirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai neunirikanĩte nekione ndashoka kugane wega Ndigeriganĩrwo Washoka wanirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai neunirikanĩte nekione ndashoka kugane wega Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria Noli kumuziro sionowe Ndagani tatu mwakinde atĩ Ngai Yore wali kukiambeleria Noli kumuziro sionowe Ndagani tatu mwakinde Ndagani ya merogi Nwajamorire watoka ine Watoka ekono eroine Tere mae kana keruru Otegiro diga kwera Watokaine Watoka ekono eroine Tere mae kana keruru Otegiro diga kwera Ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa Atikoma pamwe Kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Atikoma pamwe Ndĩmũgoce Ngai wakwa Tũmũgoce Ngai wakwa Tũmũgoce Ngai wakwa Elima tukuma pamwe Tithero twĩna mũrata Otana tariake Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nawe mũtũũri Tithero wĩna mũrata Otana tariake Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nawe mũtũũri Geithia mũndũ Geithia mũndũ ũrĩa nĩũkwendete wa moko na igũrũ Geithia ũcio ũngĩ Geithia ũcio ũngĩ ũrĩa nĩũkwendete wa moko na igũrũ Cagũra mĩgerekere kwaya Ũrĩhutũtĩra nĩkĩ Kumwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩire nake tondũ nĩguo endete Ũrĩhutũtĩra nĩkĩ Kumwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩire nake tondũ nĩguo endete Geithia mũndũ Geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete wa moko na igũrũ Geithia ũcio ũngĩ atĩ ũmwe nĩũmwendete atĩ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete atĩ mũndũ mũrathime mũndũ mũrathime nĩ mũrathime
mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Thank you. Thank you. Kwaya matuhe rwimbo. Kwaya matuhe rwimbo nigetha andu no mehariririe kurehe ngatho ciao cia o kiumia kana cia o muthenya. Tucoke nao asas makorwo makiheana bahasha ni undu andu gucokia bahasha ciao cia icunji citiganite ta taithi na icunji cia 10. Koguo kwaya matuhe rwimbo nigetha andu marehe ngatho ciao cia o muthenya. Thank you. Yeni nyanete tugi wa magegania uria mwathania tugite nagwo na nyanjiraga kaingĩ njĩtagĩrĩra nĩarĩ ndugaga na kandathima rĩrĩa mwathania ndacokia ngatho na kĩrĩtĩrĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩnyonete ndatuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera narĩ mũnini mũno rĩrĩa itayũĩ gĩtugwo na mũtugo ũrĩa wandũire gĩcoka gĩtugwo na ũrĩa wa kĩroho njugage Jesũ nĩ wagĩrĩire rĩrĩa mwathani ndacokia ngatho na kĩrĩtĩrĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩnyonete ndatuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera ndamenyana na Jesũ ndĩndakanire kĩruto wega gũkirĩrĩria gweterera mwathani na kwĩhokeka cionagwo nĩ arĩa menda mwathani rĩrĩa mwathani ndacokia ngatho na kĩrĩtĩrĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩnyonete ndatuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera kĩmwego kĩmwe ona mwathani nĩũnyendete na nokĩo ndigatiga kuga wĩ mwega nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire rĩrĩa mwathani ndacokia ngatho na kĩrĩtĩrĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩnyonete ndatuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, kĩrĩa ũhete andũ aya mwathani moka haha nĩ macokia ngatho na kĩrĩa Ngai matonete Ngai no megũgweterera, tondũ mwathani we gũgweterera ti ta gweterera mũndũ wa gũkũ thĩ ũrĩa ũngĩhenania kana atĩre. We Ngai mũndũ angĩgweterera Ngai nĩ ũkaga. Thengiũ mũno mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya na bamĩrĩ cio na mawĩra mothe ma moko mao. O ũmwe wao mwathani Ngai nĩ egũtara ndathimi nyingĩ mũno iria ũmũrathimĩte nacio, na nĩkĩo Ngai nĩ moka gũkũrutĩra igongona rĩa ngatho, na rĩrĩa andũ magũcokeria ngatho nawe Ngai nĩ ũmarathimaga mũno. Rĩrĩa Jesũ toguo tũthomire thĩinĩ wa Injiri erirwo gũtirĩ na irio nyingĩ no hena mĩgate 5 na ciũngũyũ, ũndũ wa mbere ũrĩa ekire nĩ gũcokia ngatho, na nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho Ngai ũkĩhũra maita ciũngũyũ icio, ũkĩhũra maita mĩgate ĩyo ĩkĩrĩo nĩ arũme 5,000 na atumia aingĩ mũno na ciana nyingĩ mũno, na cigĩtigara ikabũ 12, tondũ Ngai rĩrĩa ngatho cia gũkinyĩra Ngai nĩ ũhũraga maita na ũkongerera mũno. Na rĩu andũ a mwathani tondũ nĩ magũcokeria ngatho na kĩrĩa gĩothe mwathani Ngai mauma nakĩo na kĩrĩa megũtuĩte na mekwamũrĩte, na nĩ ndahoya mahũrĩre maita 100 kwa 100, mawĩra-inĩ 100 kwa 100, mĩciĩ-inĩ yao mwathani mone irathimo kumagara kwao na kũhũndũka kwao mwathani ũkamatongoria, na meheranie na mawara mothe na maũru mothe ma ngoma aya makarĩaga wega na makanyuaga wega, tondũ Ngai nĩ ũrĩ marathimagĩra wĩra wa moko mao. Ndakĩmanengera kĩrathimo na makĩambĩrĩria mĩhang'o yao na mawĩra mao kuma rũciũ, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime mũno na amũhũrĩre maita iria mwatiga. Gĩcunjĩ gĩa 10 hamwe na pira na igongona rĩngĩ rĩothe ũkwamũrĩte atĩ nĩ kũrutĩra Ngai ũmũthĩ. Karibuni wapendwa. Sarora irathimo wone
Uria kaya kete wone kaya ria wena toke Arai adi wone Uria kaya kete wone kaya ria wena toke Kuba tai waboga poa pata kaya ria wena toke Twina ngatho muno Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na andũ aya aku. Aya Ngai nĩ moĩ nĩ aku na kĩrĩa gĩothe Ngai menakĩo no gĩaku. Ona mawĩra marĩa Mwathani Ngai marutaga we Ngai no manengerete na no maheaga hinya na indo cia kũruta mawĩra mau. Na nĩkĩo Mwathani gatagatĩ ga mbeca iria Mwathani ũramaheire mahinda mahĩtũkĩte Ngai nĩ meheria gĩcunjĩ gĩa 10 na Ngai nĩ marehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ Ngai we nĩwe Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe Ngai mũheani mũno na mũtana mũno na mũtugi, na we nĩwe Ngai mwene irathimo. Ngai naugaga rĩrĩa twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku nĩgetha Mwathani tũingĩhĩrwo nĩ irathimo. Na ũguo nĩguo Mwathani Ngai ndahoera andũ aya. Ũrĩa Mwathani ũmwe wao ekaga, amwe nĩ akwandĩkwo na akwĩyandĩka, amwe me biacara-inĩ, angĩ Mwathani me njua kari, ona angĩ Mwathani Ngai nĩ maũndũ ma mũtũrĩre Mwathani nĩ ũndũ wa talent iria mahete Ngai mekaga. Aya othe Ngai nĩ ndamambararĩria guoko na Ngai ndamarĩria kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Mwathani rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na angĩ pila, angĩ Mwathani matũma na pay bill na angĩ marehe haha, Ngai aya nĩ ndahoya marathime. No na Mwathani mahingũrĩre mĩrango, no mathondekere njĩra, na ũreke Mwathani mathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ Mwathani rĩrĩa andũ magũtungata, Ngai nawe nĩ ũmaheaga gwĩtĩkĩrĩka. Kĩrathime andũ aya Mwathani o kũmarathima, kĩmongerere, kĩmahe hinya, kĩmongerere gĩkeno, kĩmongerere mbeca, nĩgetha Mwathani Ngai matikanage indo cia gũgũtungata, Ngai ona cia gwĩka maũndũ mao. Na ũngĩkona ũru Mwathani ũthondekeirwo nĩ ngoma wa kũhutia mbeca cia andũ aya na mawĩra ma moko mao na bamĩrĩ ciao, Ngai ũkaũthũkangia, Ngai ũkaũkania na ũkaũrega. Tondũ Mwathani andũ aya nĩ arathime, bamĩrĩ ciao nĩ ndathime na mawĩra ma moko mao nĩ marathime. Makĩambĩrĩria kiumia mahingũrĩre mĩrango mĩingĩ nĩ ndagũthaitha, tondũ nĩ ndamathĩrĩria ndathimi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na muongererwo indo nyingĩ mũno nĩ Ngai. Kahinda gaka ndaheo nĩ ithe wa Mbũgua kindly njĩke tũmaũndũ tũrĩa mũtungatĩri agĩkaga. Twĩna bamĩrĩ gũka nĩgetha tũririkane maitũ wao, tondũ maitũ wao nĩ athomaga kanitha ũyũ. Twĩna indo cia kũingĩra mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Trevor, nĩ cihoyagĩrwo, anake nĩ matiũĩ kĩndũ gĩtihũthĩkaga. Tũkũhoera rehe indo icio na ihenya nĩgetha tũcihoere stand ĩno na mic nĩgetha mũhunjĩrie ona arĩa me rũraya, tondũ no aitũ na kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ thĩ yothe. Na koguo nĩ ngũria tũkĩhoera indo ici bamĩrĩ ya ithe na nyina wa Kũng'ũ makao makĩharĩria nĩgetha moke tũririkane maitũ wao na tũcokie ngatho tondũ athoma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na andũ a Jerusalem nĩ marĩgĩtwo nĩ chair nĩ mũtongoria wa ibada ihinda rĩa kinya. Haha Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mic ici, ona nĩ ũndũ wa stand ĩno, ona thimũ ĩno Mwathani Ngai tũrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ. Mwathani indo ici nĩ tũkwenda gũkwamũrĩra, especially the mic and the stand, nĩgetha Mwathani tũgĩthiĩ, tondũ rĩu twĩ thĩinĩ wa digital world na no nginya kanitha witũ twarane na mahinda. Ngai indo ici Mwathani Ngai cirehage ngumo na ũgoci kũrĩ we. Na arĩa Mwathani marĩiguaga mataro marĩa tũrĩ mataraga tũkĩhũthĩra indo ici, ona kĩhunjio, ona wĩini, ona kiugo gĩaku Mwathani Ngai magakwenda mũno na magagũkuhĩrĩria. Twakĩamũra indo ici Mwathani mic na stand nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio Ngai nĩ twakũhoya na twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
he maguta mau nigetha we nĩ ũratengera mũno no kĩrĩo Gen Z rĩu. We bless these mics and we bless this stand in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rĩu ongorwo nĩ mũraigua rĩmwe twĩ TikTok kwĩna inegene, rĩu mũtirĩigua inegene tondũ we have the best of the mics iria cikoragwo na Jeff Koinange kũrĩa Citizen na arĩa angĩ. Rĩu koguo na wenda kũingĩra TikTok nyina Mathu ũkũingĩra ũmũthĩ twaima haha nigetha uge kaũndũ nigetha tũtest nawe ũka family ithe na nyina wa Kũng'ũ nigetha mugwete o kiugo kimwe and introduce yourselves very briefly and then we say a prayer na thenge nĩ ũndũ wa gũka nigetha tũririkane mam. Karibu. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetwo family ya nyina wa Kũng'ũ. Niĩ ndĩraria nĩ niĩ Kũng'ũ. Ngwamba kũ introduce ciana cia nyina wa Kũng'ũ nĩ ndĩ introduce. Ũyũ nĩ my brother etagwo Lucas. No between me na Lucas ũrĩa ũnjokete etagwo Michael Mahoru no nĩ mũtigaire. Nĩ representetwo nĩ family yake Wambũrũ ya guoko. Etagwo Wambũrũ. Wambũrũ is one of you na mũndũ ũrĩa mũĩ mũno hihi gũkũ nĩ Charles Mbũrũ kana Charles Mahoru ona Stancy Wanjirũ, Stacy Wanjirũ mwana korwo nake nĩ mũmũĩ. Ũmũthĩ reke tuge ira tũraninaga mĩaka 4 kuma rĩrĩa mami witũ atũtigire 20th September 2021. Rĩu tũrona ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka tũkĩmũririkana nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ũmwe wa maũndũ marĩa atwĩkire nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrona tũmũjoin tondũ arĩ member wa kanitha ĩno, no hĩndĩ ĩyo twagĩthomagĩra kanitha ũrĩa wa Mabati ona gũkũ nĩ akoretwo kanitha ĩno harĩa ahoteirwo nĩ mwĩrĩ akĩaga hinya wa gũka nĩ akoretwo akĩanja gũka gũkũ. Rĩu tũrona kĩririkano kĩrĩa ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka tũkĩmũririkana nĩ gũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai kũrĩa anyitanagĩra na inyuĩ kĩgongo-inĩ gĩa gũcokia ngatho. Twaiga tũke tũcokie ngatho tũkĩmũririkanaga. Koguo tũtiuma na maũndũ merĩ no ũndũ ũmwe tu, gũcokia ngatho. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo atũheire mami witũ na tũkamũcokeria ngatho nĩ values iria agĩtwĩkĩrire tondũ nocio itũmaga tũtũre gũkũ. Nĩ atwĩrĩte ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai wĩnyitĩre ũtonga ũrĩa mũnene. Ũtonga ũcio mũnene nĩ gũkorwo na ngwatanĩro na Ngai na gũkorwo na ngwatanĩro na andũ. Nĩ tũtũire tũnyitĩtie kaũndũ kau na tũgagatũrĩra na nĩ tuonete ũguni wako. Ngatho icio ingĩ tũgũcokeria ACK Christian Community kuma mũtungatĩri a Christians othe nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa tuonete. Reke njũkanie as a person and I believe even my brother na arĩa tũtathomaga Anglican Church njokia gĩtũraga gũkũ mũtũraga nake hĩndĩ ciothe, no niĩ at a personal level na hakwa mwene nĩ njiguaga ndĩna sense ya belonging ya ACK, tondũ nĩ tũgĩcemanagia maũndũ-inĩ mothe marĩa andũ manyitanagĩra. Na mũtungatĩri gwĩciria kĩrathimo kĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩrĩga kũingĩra gwakwa nyũmba gũtũhe kĩrathimo nĩ mũtungatĩri Chris, na ti rĩmwe na ti merĩ nĩ mũtũreheire macinani mũciĩ, mũgatũrehera PCC, tũgacoka tũgetwo head mũtungatĩri agĩtwĩtĩte tũkarĩe dinner na harĩa. Ngai nĩ njiguaga ndĩ part and parcel ya family ĩno. Na dinarĩkia introduction eke ndũge ũguo. Mũtungatĩri era mwanake ũcio nĩ arenyera mũno, ona ni ndona ndĩrenyera. Da introduce ũrĩa ũnyumĩte thutha nĩ go introduce Lucas. I'm glad my sister nĩ arĩkia gũkinya, ekumĩte kũndũ kũnene mũno, ikaraga flyover na kũrĩa ũguo gĩthiĩ Kĩnangobu. Mĩthiĩre ya Sunday nĩ ritũhaga mũno rĩrĩa ngũmũhũrĩire thimũ ekũnjĩrĩte ngari ĩrĩ Muru tũtarĩ tũroima mũciĩ 40 minutes later ndĩkũiyũrĩte, ona nĩ ahiũha.
nyine nie mukuru Mahoru agacoka, my sister Wanjiku agacoka, o niwe Kihiganda gwitu. Riu tuhana uguo mutungatiri na ni tukenaga muno ni fellowship na ngwataniro ino ya ACK St Peter's Kiuriva. Ona twaga guthoma guku every Sunday tani. I belong. I feel I have a very strong sense of belonging. Na tikwiyugithia. Ni undu njiguite. Riu to kuga Ngai amurathime wendo cio mukoretwo naguo muturie tuthiage na mbere kunyitanira uguo. Ona ko ndithoma guku thoma Mugumo Catholic no kindu kiria twikaga ithuothe tutihoyaga kanitha ithuothe tuhuranaga na kina saitani niguo. That is the common thing we have. Gokinya hau mutungatiri ni ndero introduce family yakwa. Family yakwa Njoki ni mumui. Marianne niwe my firstborn. Agacokwo ni Brenda wa guoko. Ndenderetwo guka ina gacucu. Megan oya guoko. Ucio. Na family ya Michael Mahoru. Christine ya cukuru ni hindi areka form 4. Dakiri haha na ithuĩ. Na family ya Michael Mahoru Wamburu niwe ora represent family iyo. Na hena family ya Lucy Wanjiku. Nake Lucy Wanjiku iyo niwe ora represent family yake nine niyo nayo. Acio angĩ matinahota gũka. Hena family ya Lucas Njoroge. Tumwĩtaga Lucas Ndũngi. Ona ndamenyeria kumwĩta jigwa rĩtwa Njoroge tarĩ foreign alien. Tamenyire kumwĩta Lucas Ndũngi to nĩguo ĩtaga. Lucas Ndũngi na family yake wa Jaden. Ucio niwe mutumia wake to Jaden. Aweta mama Jaden. Ciana cia Lucas hena Marilyn Wanjiru niwe mwana ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio. Agacokwo ni Njoki. Agacokwo ni Jaden Ndũngi. Athire ku? Heshiro tumwĩtaga Wanji nĩ ndona magĩthaka harĩa na kana kangĩ etagwo iyo na gĩtaũ gakonoka guka. Riu tuhana uguo family ya ithe na nyina wa Kũng'ũ. Asante sana mutungatiri. Thank you so much. Tugucokia ngatho hamwe nao. Na thank you muno. Family ĩno nĩ very interesting. Ndikana kabaya nĩ ũĩ. Muthuri wa mũciĩ ũcio athomaga Gathoreki. No mutumia wake athomaga ACK. Kũng'ũ athomaga Gathoreki. No mutumia wake athomaga kĩ? ACK. Michael ũcio twero baba wa Brasta. Athomaga Gathoreki. No mutumia wake athomaga kĩ? Mũndũ regete kũigua ũhoro. Nĩ mutumia ũyũ. Tondũ nĩ agĩrĩire gũtwarithia pattern ĩyo na kĩ? Ũyũ athome Gathoreki, ũyũ athome kĩ? No ihinda rĩa Ngai no rĩgũkinya mũkũina rwĩmbo na ithuĩ nĩgetha tũke tũcokie ngatho hamwe na inyuĩ. And we thank God for honoring your mom, and I know we will honor the dad when the time come. Tondũ nĩ mamũrerire na makĩmuonia nyũmba ya Ngai. Karibuni arĩa tũkũhota gũcokia ngatho hamwe na family ĩno makĩgoca Ngai na rwĩmbo. Rega tumukumia Yesu Kristo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na rwĩmbo. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũrũĩ, so nĩ mũgũtũinithia. Nĩ ndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we tondũ nĩ waheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Ngĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ, mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka. Nĩ ndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa tondũ nĩ waheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Ngĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ, mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka. Kĩrĩra kĩrĩa kĩa ma nĩ wĩtĩkio wakwa.
thĩ moka ndingĩnyenyeka nĩndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we tondũ nĩwaheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma kĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka mateithagia kathĩni nĩ wĩtĩkio wakwa ũgĩte arĩa ohe ndingĩnyenyeka ũheana mwĩhaka nĩ wĩtĩkio wakwa ũtuĩka kĩonereria ndingĩnyenyeka ndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we nĩwaheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma we kĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka nĩndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we tondũ nĩwaheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma kĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka kũhoyaga rũthario nĩ wĩtĩkio wakwa gũkuua mũtharaba ndingĩnyenyeka gũtungata igongona nĩ wĩtĩkio wakwa kũinĩra Ngai wega ndingĩnyenyeka nĩndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we tondũ nĩwaheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma we kĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka nĩndacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we tondũ nĩwaheire wĩtĩkio ũrĩa wa ma we kĩhana ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ mathĩngĩ thĩ moka ndingĩnyenyeka na no aigua arĩa macoro rwĩmbo rũu nĩ mũthuri nao kĩgarũrũkei nĩgetha tũhoe kai nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we Ngai no tũtuaga aciari na ũgatũhe ciana cianake na cia tũirĩtu, na thengio Ngai nĩ ũndũ wa ciana ici cia ithe na nyina wa kũng'ũ aya Mwathani moka mbere yaku ũmũthĩ, tondũ Mwathani mũthenya wa ira nĩ mararirikanaga mamu wao na makaririkana wendo mũnene mũno Mwathani wendete mamu wao naguo, ũrĩa marerire, ũrĩa mataraga, ũrĩa mahoyagĩra, ona ũrĩa matwarire nyũmba yaku Mwathani. Na Mwathani Ngai nĩ moka nĩgetha makwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ mũno Mwathani ĩrĩa wamaheire ya gũikara na maitũ wao. Na rĩu Ngai ũndũ ũrĩa andũ aya mangĩka mũnene no gwĩka maũndũ marĩa mega marĩa maitũ wao Mary endete, na nĩgetha Mwathani Ngai mamũtĩage namo, na kwaga gwĩka maũndũ marĩa atendete, na nĩgetha Mwathani roho wa Mary maitũ wao Mwathani ona wĩ gwaku igũrũ Mwathani Ngai ũgakenaga na ũkahoyagĩra bamĩrĩ ĩno yake. Kĩoe Mwathani andũ aya Ngai nĩ matigĩirwo we, na we Ngai nĩ ũmarorete, we Ngai nĩ ũmarĩithagia, we Ngai nĩ ũmamenyagĩrĩra, we Ngai nĩ ũmaheaga, na thengio nĩ kũmarathima mũno Mwathani, atĩ andũ aya rĩu Mwathani nĩ ũmakinyĩtie nginya kĩrathimo-inĩ gĩa gwĩtwo guka na cũcũ, tondũ Mwathani they will live to see generations and generations to come. Na Ngai nĩ tũgũkũhoya ũmahe mĩaka mĩingĩ mũno Mwathani gũkĩra ĩrĩa ũrahete maitũ wao, ona ũmahe mĩaka mĩingĩ Mwathani gũkĩra ĩrĩa ũrahete ithe wao, makona ciana cia ciana ona cia ciana ciao. Kĩmoe Ngai Mwathani matũre mena wendo, matũre me ngwatanĩro, matũre manyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Mwathani Ngai harĩ andũ mena ngwatanĩro, God your word says you command and you release your blessings. Twahoya Mwathani mũciĩ ũyũ wa maitũ na baba, Mwathani Ngai ũtũrie na ũmarathime mũno, na ta ũrĩa Mwathani rwĩmbo rũrainwo nĩ praise team, harĩa Mwathani maitũ wao atakinyire, Ngai andũ aya marokinya, kũrĩa ithe wao atakinyire, Ngai ũromakinyia, kĩrĩa aciari ao matagĩire, aya Ngai marogĩa, tondũ Ngai nĩ ũkũmarathima. Mũthenya wao Mwathani wa ngatho na wa kũririkana maitũ wao, ithuĩ Mwathani nĩ twamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. And now God, may you bless these your servants who have publicly come to offer thanks and praise to you
in acknowledgement of your goodness towards them and this family. As they now dedicate themselves to your service, we ask that you would anoint them with the anointing of the Holy Spirit, so that the services they render to you and in your name and to the church and all in need will bring glory and honor to your holy name. Bless this family in their going and in their coming, from today and forevermore. And our family be dedicated to the Lord in all your doings, with all your talents, with your very lifestyle. May you always seek to glorify the Lord. We bless you this afternoon in the name of now God the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai amurathime muno. Heyo ikiondo nigetha muikie ngatho. Na niĩ ndĩmũrathime, ithuĩ nĩtũrathimanaga na tũrathimaga wĩra wa moko ma andũ tũkĩina rwĩmbo nĩnyonete ũrĩa wĩkaga. Ona ithuĩ nĩtũinaga, reke ũigue kwaya yakwa one. Kwaya tũinai rwĩmbo rũu, nĩnyonete ũrĩa Ngai ekaga. Oria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũra makĩngania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũra makĩngania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ũrĩa Ngai wĩkaga. Arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũra makĩngania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thengio ndagĩka ciakwa cikirie gũthira. Kwĩna andũ atũkwamũkĩra: Alice Wanjiko, Disho Nyokabi, na andũ arĩa othe matarĩ mamũkĩrwo kanitha na nĩ mokire no matirĩ mamũkĩrwo haha nĩ mũtungatĩri. Nĩngũmoria moke na ihenya nĩgetha tũmamũkĩre, ta ũrĩa twamũkĩrire andũ aingĩ mũno gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩthũngũ, nao tũmamũkĩre onakorwo matikwaria nĩ ũndũ wa mahinda. Ongorwo nĩ ũkire kanitha na ndũrĩ wamũkĩrwo, ũkai nĩgetha ndĩmwamũkĩre na ihenya. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nyũmba ya Ngai nĩ ya irathimo. Nyũmba ya Ngai nĩ ya irathimo. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya othe gũka nyũmba-inĩ yaku, tondũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ kũrĩ thayũ, na nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ kwega. Na thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kwenda kanitha ũyũ witũ wa St. Peters. Tuonete Mwathani Ngai ũgĩtũrathima na njĩra nyingĩ mũno, na njĩra ĩmwe tũrathimĩte nayo Mwathani nĩ andũ aingĩ mũno mũno kwenda kanitha ũyũ, na magoka Mwathani magatuĩka Kristiano. Thengio nĩ ũndũ waya Mwathani marũgama o ta ũrĩa tũhoire andũ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, na Mwathani ithuĩ twamamũkĩra twĩna ngatho kũrĩ we, tondũ nĩ tũĩ itũũra rĩrĩ rĩna makanitha maingĩ, ona nĩ tũĩ andũ nĩ maumaga kũnene mũno magathiĩ kanitha kũnene mũno makahĩtũka kanitha nyingĩ, na aya Mwathani amwe nĩguo mahana mahĩtũkire makanitha maingĩ. But God, you have loved our church and you have favored our church so much. Ndũkanakĩreke Ngai twĩtĩye, ndũkanakĩreke Ngai twage kwĩnyihia tuone ta arĩ ithuĩ, but God, we give all the glory and honor to you. Kĩrathime andũ a Mwathani ihinda rĩrĩa rĩothe Mwathani tũgũtũũra nao, na nĩtũgũtũũra nao matukũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona thĩinĩ wa matũũra maitũ magĩtungata kuona departments. Ngai matungate mena kĩrathimo gĩaku kĩrĩa marĩrio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na riu ni handu-ini ha Bishop wa diocese ino yanyu na noyo itu diocese ya Mount Kenya South. Ndamwamukira thiini wa kanitha uyu wanyu, kanitha wa ACK St Peters Kuriva, na ndamwamukira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngwenda andũ maikare na matũra mũrorete kanitha, andũ a Galili, aikorwo itura ria Galili na gũkũ wikaraga mwana ũyũ ta mũtungatĩri ũkai haha mũrorete a Kristiano, andũ a Galili nĩgetha chairman ya muone, andũ a Jerusalem Gĩtamaiyũ, andũ a Gĩtamaiyũ nĩ itura rĩrĩ moke haha, maitoka haha ina mũthee, rorai kanitha, rorai andũ arĩa, andũ a Kanani nĩ gũkũ tũrĩ kana mũgumo, na andũ a Berea nĩ akuma harĩa Kamĩtĩ, nĩguo hau ũguo hatirĩ itura rĩtanaciarĩrĩrwo, mũtingĩhũrĩra Ngai rũhĩ. Galili Njenga nĩwona andũ aya na nĩ megũtigwo thutha wa gĩthomo harĩa nĩgetha muonane na chairman na muonane na evangelist Maitũ na Mũthee Ndicũ, nao nĩ itura rĩrĩ rĩa Jerusalem, na Lois mũthuri ũyũ tĩmũbatithie, rĩu ũyũ no ngenda tũmũbatithie thaa 8, no tũmũbatithie, ena wendo mũno na ũhoro ũcio, nao Lois mũndũ gwĩtwo Lois ũmamũkĩre wega mũno. Andũ aya nĩ a Kanani nyina Mathu, ũmamũkĩre wega mũno, na nona mena tũirĩtu twĩkĩrĩte nguo cihanaine, nĩ ũhoro mũnene mũno. Nake Mĩrĩ tuma nake rũcinĩ nĩnguonete Mĩrĩ Mbagathi nĩ ekũmuonera andũ aya handũ ha Mĩrĩ, nĩ andũ a itũra ritũ rĩa Berea. Kanitha nĩ mwamũkĩra andũ aya, nĩ mũkũmahoera, nĩ mũkũmenda, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega. Njũrie arĩa me haha hakuhĩ moke mamageithie ũguo, ũrĩa wa kũhĩmbĩria hĩmbĩrio, mamageithie ũguo. Ndirĩ ndona ũndigĩte. Karibu. Finally. Muno na twarĩkia andũ inyuothe mwarũgama, twarĩkia na ũrĩa ũngĩ wĩ kũu kwenda kwamũkĩrwo, ona tokorwo ndanarũgama ta mũtumia wa Ruka ndanarũgama, no nĩ ekwenda gwĩka atĩa. Koguo twarĩkia ithuothe tũcemanie harĩa boardroom, naho tũgũcemania na athuri a kanitha na evangelist witũ. Ngai amũrathime na Ngai amũtongorie tũgĩtungata Ngai hamwe na inyuĩ. Once again, help me appreciate this team and we welcome them. Thĩ mũikare thĩ, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Thengio mchungaji, nĩ hau atukinyia na otoguo wauga tuwega Ndicũ arare atarĩ mũbatithie, ona ũngĩbanga ũhoro ũcio kũrĩa macinani no tũmũbatithie na igongona rĩu rĩthiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria kwaya tũtikũinĩte, koguo mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Hĩndĩ ĩyo church warden ehari ũka kũnyita andũ ageni nĩgetha anyite Saturday wa Jerusalem ugeni na atũthiĩ kĩro kĩu kĩngĩ. Karibuni kwaya. Ora
Thengiũ mũno kwaya, we appreciate you so much. Kanitha rĩrĩ nda nĩ anjarĩria mũno haha na njĩra mũthuri ũcio ũguo kwa hoyo nĩ tũkũmũbatithia thaa 8 macinani, na ithe wa Mbũgua nĩetĩkĩra kũmũrũgamĩrĩra. Rĩu twĩna rĩrĩ mũtungatĩri eho na rĩrĩ nda na mũrũgamĩrĩri na mũhunjia nĩ amũrutĩte maathani, tondũ andũ ta acio marutagwo ihoya rĩa mwathani na maathani na wĩtĩkio, na nĩ augire wĩtĩkio. Ithe mũtiona akiuga wĩtĩkio? Nĩ mũkwenda twĩke ũguo kanitha? Koguo twĩna gĩbatithio kũrĩa macinani nĩgetha mũthuri ũcio aikare mũbatithie. Koguo mũgĩethe rĩtwa ithe wa Mbũgua nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. Karibu Church Warden. Thank you. Mũrĩega? Mũrĩega.
Ona ndĩ mwega. Njĩtagwo Margaret Wairimu wa Mwangi na Njoroge, nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ. Njoroge nĩ mũthuri wakwa na Mwangi nĩ baba. Ĩyo nĩ kwaya itũ yatũinĩra. Mahũrĩre irũhĩ oro rĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndarĩ patron wa kwaya na nĩ ngoragwo ndĩ very proud nao nĩ ũrĩa marutagĩra Mwathani wĩra na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Andũ aya nĩ maspĩaga time nene mũno ya gũkorwo magĩũka ku practice nĩgetha magakorwo me mbere ya mũtungatĩri magĩtongoria kĩgongona. Nĩo mambaga gũtũrathima mbere ya mũtungatĩri atũhunjĩirie. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwanjia na online worshipers. Nĩ kamera ĩrĩkũ? Harĩa. Online worshipers, how are you? Mwathani amũrathime. Thengio mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũrarigwo nĩkĩ twĩnja. Twĩnja tondũ kanitha itũ nĩ tũrathondeka na last Sunday ona rĩo twathomeire nja, ona Sunday no tũthomeire nja, no nĩ tũrakena tondũ wa change of environment. Tũgakena mũno nĩ inyuĩ na tũkamwĩra nĩ wega tondũ wa gũkorwo mũgĩtũfall na tũkamũ invite tondũ mũbishofu witũ nĩ agoka gũtũhingũrĩra kanitha, ũguo nĩ tũkũmũhoya mweri 5 mũgakorwo na ithuĩ. Na nĩ tũkũmũhoya mũno mweri 12 tũgakorwo twĩ na gĩthomo kĩa Friends na inyuĩ mũrĩ arata itũ mũka invite arata angĩ aingĩ nĩgetha tũgakorwo tũrĩ aingĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa atwĩkĩte gũkũ St Peters Kio River. Thengio mũno tondũ wa gũkorwo mũgĩtũfall. Nĩ tũkwenda kũnyita ageni aitũ ngatho, ũgeni arĩa matarĩ ma worship na ithuĩ, family ya twamĩta family ya Ndũngi. Nĩ twoiga nĩ thengio mũno mũno. Ona ũguo mũkoragwo tũgayanĩte, amwe magathiĩ Kathareki ya Mũgumo, arĩa angĩ magoka gũkũ. Nĩ twakĩhoya madam ũcio wetwo nyina Jaden oke tu tondũ tũtungate Mwathani. Nĩ tũragwĩta ona nĩ tũrĩũka gũcerera nĩgetha ũtũjoini na nĩ tũrĩkena hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtũjoin. Tikĩ kana kwĩna angĩ tondũ acio nĩ makũrũgamĩte, tikĩ kana kwĩna angĩ nĩgetha tũma welcome. Mũndũ ũtarĩ woka kanitha ũyũ witũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere, tũkũhoya ũrũgame nĩgetha tũkũ welcome. Angĩgĩkorwo gũtirĩ, ithuothe tũrĩ ageni tondũ tũtirĩ twa worshipĩra haha, nĩ tũkĩhũrĩre irũhĩ. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho na tũka welcome na tũkamũhoya mũigue mũiganĩire tondũ mũthĩ gũtirĩ na riũa mũno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ harĩa na ũrugarĩ nĩ wa reflectaga kuma kablo-inĩ na tũgakorwo twĩ very uncomfortable. No mũthĩ twĩ very comfortable, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũra complain. Nĩ kũrĩ? Good, thank you. Thank you, Church Warden. No he ũndũ ũmwe wa makĩria andũ arĩa me kũrĩa hema-inĩ. Rĩrĩa kwaragiria andũ arĩa me kũrĩa nja ya bũrũri, marona ta arĩo marerwo, ti inyuĩ mũrerwo. Nĩ andũ arĩa me nja ya bũrũri, na tondũ kamera ĩ harĩa, nĩkĩo ekũmwĩraga, no ti inyuĩ mũkwĩragwo nĩ arĩa mekĩ. Thank you very much. Kahinda-inĩ gaka, nĩ ngwĩta Chairlady wa Jerusalem atwarĩrie atwĩra tũgwĩka na kahinda karĩa megũkorwo me harĩa nja makĩgĩra indo ciao. Praise and worship nĩ njũĩ mwĩkuo, nĩ mũtũtwarithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Njĩtagwo Rose wa Njathi na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ itũra ritũ rĩratungata rĩa Jerusalem, nĩkĩo mũrona gwĩ kwega ũguo. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa njoke ndĩmũnyite ũgeni tondũ nĩ tũgũkorwo na service ya mashinani ĩrĩa tũgũkorwo kwa John Kĩania nĩ Jerusalem
toguo ti hanene tukwiyuna uguo thutha wa kanatharĩ tugukorwo twi hau mwĩ karibu muno muno mutigatĩre tumwetereire na wendo munene muno muke mũrĩ inyuothe ũguo mũrĩ na muke na arata anyu muigue mwĩ karibu sana na nĩ mwaigua nĩ macinani ya mbere ya gĩbatithanio kuo twĩ na history ngakena mũno mũtungatĩri tondũ nĩ wanjĩkĩra handũ igũrũ rĩu anina njenga matirĩ nyinahinagia muke tubatithanie na twethe rĩtwa rĩega mũno andũ a Jerusalem mwĩ karibu sana. Rĩu nĩ ngũria andũ a Jerusalem twĩbange gũkũ tume ithuothe nĩgetha tũrehe indo iria tũkire nacio nĩgetha praise and worship mathiĩ na mbere na rwĩmbo. Thank you. Rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ nĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ namo mao nĩ umithio twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamũtegera na wendo atwehererie mogwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo mabiacara maitũ magĩthereme twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na wendo tũthimũca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ igũtuĩka rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ
Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mũthenya ũyũ wa mweri 21 mwaka ũyũ wa 2025 mwaka wa Ngai, mũthenya ũrĩa mwathani Ngai twamũrire na tũkĩhoya tũgatongorio nĩ itũũra ritũ rĩa Jerusalem. Athengio Ngai nĩ tondũ nĩ magĩa na mweke wa gũka kũrehe maciaro na matega mwathani ma mĩgũnda yao na ma indo iria mwathani ũmahete, na matindĩkwo nĩ itũũra rĩa Berea, mongererwo nĩ itũũra rĩa Canaan na itũũra rĩa Galili, na Ngai matega maya moka mwathani thĩinĩ wa kĩgongona, nĩgetha mwathani Ngai magatuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ na andũ aku arĩa mwathani Ngai megũtegerwo nĩ Heart of Mercy. Rĩu Ngai tondũ andũ aya nĩ magũtegera, we nowe Ngai ũngĩhota kũmategera irathimo, we nowe Ngai ũngĩhota kũmategera ũtonga, we nowe Ngai ũngĩhota kũmategera mwathani mũikarĩre mwega na wagĩrĩrwo wa ũtũũro. Ũreke mwathani andũ aya Jerusalem na itũũra matũũra mau mothe mamaikĩrĩria, mwathani Ngai marathimwo mũno. Andũ a itũũra rĩrĩ marathimwo, mĩgũnda yao ĩrathimwo, ũhiũ wao ũrathimwo, biacara ciao cirathimwo, mawĩra ma moko mao marathimwo. Ngai ũmategere ndathimi ndathimi ndathimi, na ũkĩrathima Jerusalem ndũkahĩtũke Galili, ndũkahĩtũke Canaan na ndũkahĩtũke Berea. Rathima andũ aku othe Ngai nĩ ndagũthaitha, na ũrathime mĩgũnda yao na mawĩra mothe ma moko mao na ũhiũ wao. Tondũ nĩ twarĩria andũ aya kĩrathimo nĩ ũndũ wa matega maya, na nĩ twarathimwo matega maya nĩgetha marĩa matigia na thutha Ngai mongererwo nĩwe. Twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. May the Lord bless you and keep you. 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 Lord bless you and keep you. Lord bless you and keep you. The Lord bless you. Ngai arathime matega maya mwamũtegera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũtarakĩheanĩte andũ aya makĩgoca Ngai na rwĩmbo, andũ a Jerusalem tũkũheo kĩondo nĩ kamũtho nĩgetha kĩrĩa wĩna kĩo ũikie, na ogo mbeca ciaku ci thimũ-inĩ twĩna pay bill na ũkwandĩka #God's Granary, #God's Granary. Koguo garũrũkai rĩu mũrore kanitha mũgoce Ngai na rwĩmbo nĩ ũndũ wa Ngai kũmũkinyĩria ihinda rĩrĩ, andũ a Jerusalem. Ngai wakwa kwa we wa magegania, Ngai wakwa Ngai we wa magegania, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa we wa magegania. Todo a witikia Ngai Tadutora yone maodo Maratona gana maido Aleviku ne maturaga Todo a witikia Ngai Nao alerwaru winde moiga Yahodu Aleveni winde moiga Yatagu Ayamaru netumoiga Tamaro gaime, solo niche amarada mate. Subura gato, subura gatoria otani, subura gagodira, tuite que te agotora. Ayaro aru de boya, yaharu, de boya, yatago, ayamaru de somo. No tomaro gaine, solo niche amarada maka. Aleruaru yone boye, yahoru, aleveni yone boye, yatobu, alemaru betomoye, eliamele no tomaro gaine, solo niche amarada maka.
Bwana asifiwe. Nĩ twathiĩ wega, thengio nĩ hau Ngai ũtũkinyĩtie. Kahinda-inĩ gaka tũgwĩta secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Kwa ĩcoke tũhe rwĩmbo nĩ ũndũ wa kũigua kiugo. Thank you. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Arĩa moige. Eni arĩa marũndĩtwo moige. Rĩrĩa methe no ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũramaka. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ici nĩcio notices iria twĩ nacio, na ngwanjia na ũrĩa mũtungatĩte Ngai na indo cianyu kiumia, na kiumia gĩkĩ kĩarĩkia gũthira. Mũhothi wothe watukanĩrwo rĩngĩ 34 magana 725. Thanksgiving ciarĩ 15,000 magana 533. Tithe yarĩ 116 na ciringi 250. Pila wale macokirie pila ciringi 800 na Sunday school ciarĩ 1,000 ciarĩ 4,155. Hashtag yarĩ 3,000. Mbeca icio ciatukanwo ciothe ciarĩ 1,170 177,523. Na njokerie akristiano ngatho nĩ tondũ nĩ tuthiĩte na mbere gũtungata Ngai na gũsupport wĩra wa Ngai ũrĩa wathi na mbere gũkũ kanitha-inĩ. Na nĩ ndarũgamĩte hĩndĩ ĩngĩ na ngĩmwĩhoya. Hashtag ĩrathira mweri wa October, end of October. Kuma hau ndĩgũkorwo ĩho, na ngĩhoya angĩkorwo nĩ kwenda gũtungata Ngai na njĩra ĩno ya hashtag ũnyone kũrĩ manyonete na gacokia ngatho mũno. No hena thikũ mweri wa October angĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda gũtungata, no ũnyone kana one mũtungatĩri nĩguo thikũ iria itarĩ na andũ, tũgĩe thikũ ciĩho itarĩ na andũ, ahote gũkũhe kanya kau ũtungate Ngai. Mahoya ma atumia marĩ okuo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday, na mambagĩria thinacara na nuthu. Grupu ya mbere na ũcio ya kerĩ mokaga thaa 3. Ona mandũ ya kũrũ senior citizen mahoya marĩ gũkũ kanitha-inĩ mũthenya Wednesday na nĩ thaa 4. Nĩ thaa 4. Atumia othe maramũrwo nĩ mũkũrio nĩ share radio wanyu na gĩtĩo mũno. Thutha wa service ĩno mũtithie hanini nĩguo mũhote kwaranĩria. Othe maramũrwo nĩ ngwenda tũcemanie hana share radio wanyu thĩinĩ wa hama ĩno ya kwaya. Please mũtikae kuma. Now athuri othe nĩ mekwĩhoywo thutha wa service ĩno nĩ chairman ũrehoya ũguo wa kama. Thutha wa service ĩno tũcemanie harĩa Kama Garden nĩguo maĩtwĩre na tũmenye harĩa wĩra ũyũ wanyu ũkinyĩte thutha wa service. Kiumia nĩ twarĩ na maũndũ mathire na mbere, na tondũ wa ũguo he andũ ngwĩta haha ndagĩka ĩmwe. Nĩ ngwenda gwĩta Sharidi wa Mothers Union mũcokerie ngatho, na thutha wa Sharidi nĩ ngwenda request ona chairman wa development tondũ twathomera nja wiki 2 agĩtwĩre maũndũ makinyĩte kũ. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akumio. Ũmũthĩ ti kũmwĩtia mbeca. Ndaigua ngenete mũno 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 nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ ũrĩa mwekire Sunday. Nĩ mohotire kũhingia kĩroto gĩa atumia. Tambai mwĩhũrĩre rũhĩ.
niĩ ndirĩ ndona ũguo, nĩ ndamakĩte ndaigua tũrathomera nja no nĩ ndonire Ngai harĩ ona gĩtũmi tũthomere nja tuone nĩ ithuothe na tũhote nginya gũtungata Ngai. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, no njĩre Mwathani amũrathime, amwĩke wega, na mĩhuko ĩyo yanyu ndĩkanage, atũrĩihũrĩtie mĩhuko yanyu, mũkiumagara na mũgĩcoka, Ngai akoragwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ, and I even feel proud to be in Kiuliva. Nĩ tondũ korwo nĩ ndagĩtirie andũ njoke njagie andũ githĩ ũhoro ũcio ndũngĩagĩũkire ũru. Koguo atumia ndĩmwacue mũgeka no tũrekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Cristiano, hamjambo. God is good all the time. Wega wa marioroka. Kongo kwenda geithanio guhenda hiro chance iyo na ndana geithanio thoriguo mageithanagia. Kongo ko tugeithina na geithio cia gathoreki. Rĩu kwĩna ngeithi ingĩ tũrageithania nacio season ĩno. Tũraiga rĩrĩ. Nĩngũka hau. Tũraiga mahujaji wa matumaini. Naigwa nĩcio kai. Pamoja katika sala. Rĩu icio Mr. Kafaya kuga ni rĩrĩ. Wega Yesu roka. Ũguo nĩguo mageithanagia. No hĩndĩ hairo kameka yaugire atĩrĩrĩ, Ngai agocwo na Ngai agocwo mũrutangio ko kĩ? Gũkũ Anglican. Mũthuri ũcio kwena kũbatithio, mamu wao nĩ wa cũcũ wa Kabanga. Oko mũtimo na cũcũ wa Kabanga nĩ gakunĩka guoko nĩkĩo araremwo gũka. No ngwĩciria hĩndĩ yakiumire hau sani yake aroka. Mũthuri ũcio nĩ mwanake wa cũcũ wa Kabanga. Ewe ngĩ nĩ ngwenda kũrecognize Ndũng'ũ kaha. Ndũng'ũ kuja. Ũmũthĩ mũtirahe nĩ riũa. Ndũng'ũ nyeki ĩno no tũrahe ya maĩ kuma yahandirwo na ndarĩ anoga. Na ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ riũa nĩ rĩarĩte nyeki nĩ yũmĩte. No Ndũng'ũ o mũthenya wĩra ũrĩa Ndũng'ũ ũrutaga kanitha ĩno nĩ kũhanda nĩ gũitĩrĩria nyeki ĩno maĩ. Ko tũcokerie njamba ĩno ngatho mũno tigane o thaa ici no tũngĩraigua ruoya. Na muona Ndũng'ũ mũkamũre appreciate mũno. Mahũa mothe me gũkũ na nyeki ĩno ĩ gũkũ. Ndũng'ũ nĩekaga atĩa? Amĩheaga maĩ. Na tiga tũroka haha nja mũtingĩandĩka organize Ndũng'ũ gĩthemba kĩu. Asante sana Ndũng'ũ na kazi mzuri. Yeah. Nĩtũthomeire nja Sunday igĩrĩ na no ngwĩhoya no tũgũthomere ĩngĩ ya mũico. Nĩtwaririe na tũgĩũka mwaka ũyũ. Ndiuga mwaka ũcio ũngĩ twahunjĩirie mũtungatĩri agĩtwĩra twĩ Caleb option. Na Caleb ndekaga atĩa? Ndahotagwo. Agĩcoka agĩtũhunjĩria agĩtwĩra mwaka ũyũ nĩ mwaka wa moving on. You are still moving on. Maũndũ matuĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩmo maingĩ. You are still moving on. Na tũtiragũagũa. Tũrarĩkia ũyũ tũgathiĩ ũngĩ. Tũkarĩkia ũyũ tũgathiĩ ũyũ ũngĩ. Koguo nĩtũraka gypsum. Tũrekĩra gypsum ceiling. Na gypsum nĩyo ceiling nĩ nyamũ thaka mũno mũno twĩkĩte this time. Kũng'ũ no ngĩthiĩ kũrĩa kwanyu ndigwĩciria nyamũ no ĩhote gũkinya haha tũkinyĩtie haha. Na nĩ ngwĩhoya Ngai tũkiuma haha watatua tũhingũrĩre mũrango ũrĩa mũndũ akũhota gũthiĩ acũthie o nĩguo tũreka magania ma Ngai. Kũrĩa igũrũ tũgekĩra matawa makamũrĩka mathima mathiũrũrũka kũrĩa screen-inĩ kamuonaga hau nĩho tũkinyĩtio nĩ Ngai. Kathena yarĩ kĩgĩgĩ no Ngai wega atĩa akĩmĩonekanĩra. Gypsum ĩrekĩrwo gũkũ ti kanitha ũyũ ũkaga kũrorwo rĩrĩa andũ a Mount Kenya ũrĩa ĩhuana. Rĩu gypsum nĩ ĩkoragwo climax ya maũndũ mau mothe. Na andũ makũhota kũmĩ appreciate mũno me kũrĩa upstairs. Ĩ igũrũ mũno no nĩ thaka mũno. Koguo twĩyũmĩrĩrio hanini tu. Tũgathomera kũrĩa twĩ hamwe na mũbishofu. Tukaingĩra twĩ hamwe. No ũngĩenda kũmĩcũthia thaa ici you are given that a chance ũmĩrorere. This year of moving on. Tũtikamake ya moving. Na tũngĩaũka tũngĩamenya rĩrĩ wega wa Ndũng'ũ ũrĩa ekaga gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Kona Sunday ĩyo ĩngĩ twĩyũmĩrĩrie no icio ingĩ twĩka atĩa? Ĩyo ĩngĩ ndamwĩte gypsum ĩ rũkũngũ mũno
na ikio twiyaha irukungu muno riu nduge ningindira kumwihoya twetwo ni tugitukinyie handu hakinyaga no tuga ati ona bishop woka tungihota Ngai angituhotithia tuthie na mbere turikie horo ucio uyu wothe turiganirwo niguo niga tu move on tuthie handu hau hangi Ngai amurathime asante. Jehova Ngai watukinyithiria ria kugayana mwathani kiugo giaku na twahoya mwathani tugetura mugate uyu mwathani wa witikio Jehova Ngai utuike wa gutwariria tuike wa gutuhunia na ici ciaku cia kiroho Ngai niguo tukiuma haha tuthie mwathani tukiuga ati ni mawe Jehova Ngai no aritie na ithuĩ reke gĩkĩ kiugo giaku mwathani gĩtuĩke o ta mbegũ ĩrĩa ĩkũgwa mwathani ngoro-inĩ citũ nacio ngoro citũ ituĩke tĩri ũrĩa mũnoru wega nĩguo mwathani kiugo gĩkĩ mwathani gĩtuĩke gĩa gũciara matunda maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani na nĩguo nginya matunda macio monekane nĩ andũ aku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Tuikarei thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na wendo wa mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo kĩnjĩkei ũguo nĩ ũndũ wa mwathani. Hallelujah. Amen. Nĩngũigua ndĩkĩte mũno gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ ngũgayana kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Njĩtĩkĩrĩtio nĩ mũtungatĩri wakwa Reverend Chris ona hunjia na Rĩrinda na atongoria kanitha ona nginya atongoria itũũra ritũ rĩa Jerusalem. Ngakĩigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa nginya gwĩtanio na itũũra rĩu. Nĩ harĩ marĩtwa mothe marĩa Berea, Galili, Canaan gũtirĩ rĩngĩ rĩtanĩtio na matu-inĩ. Jerusalem ĩrĩa twĩrĩgagĩra ithe to ĩrĩa yakĩrĩa. Koguo rĩtwa rĩu na wakĩigua nginya Tia nĩ auga nĩrĩo rĩa mark history. Mũndũ wa mbere gũbatithĩrio kũ? Rĩu ũhoro ũcio ndwakĩona nĩ mwega na no kĩo nginya tuina rwĩmbo rwakĩa ndĩrona Jerusalem ĩgĩũka. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgakĩnjaka mũno gũgĩkorwo ũgĩtanio na itũũra rĩu. Nĩ ngũgatha Ngai mũno. Njĩtagwo David Mĩrie wa Mũcai, ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai ndĩratungata kũrĩa kanitha wa St Philips Kĩhingo na ngĩũka nĩ ndũmirwo nĩ mũtungatĩri na ngeithi ona Rĩrinda na athuri a kanitha manjĩra wagĩthiĩ kanitha wa kwanyu mũciĩ ũthiĩ ũmageithie no mere nĩtwakĩmageithia mũno na makĩndũma na irathimo na ngeithi nyingĩ. Nĩ mwakĩamũkĩra ngeithi? Irathimo cikiuma ciakwa ngeithi nĩcio cianyu. Kĩamũkĩrei ngeithi. Amen, amen. Reke ndikahenanie njuge atĩ nĩ ndagĩũka na cia bamĩrĩ yakwa no njugire bamĩrĩ itũ na kũrĩa mwe mathomaga gũkũ andũ a bamĩrĩ itũ kĩarie na nyina mũtirũgame Wambũi, mũtirũgame aya nginya mũrorire thutha mũtirũgame. Yes, mũtigĩkie andũ ũguo. Amen, amen. Ikarai thĩ.
We bless the Lord ni undu wanyu. Umuthi tukoyana kiugo kia Ngai na njira nguhi muno. Njira nguhi muno na ngwaria uhoro wigie kunyitanira na Ngai. Mwathani agocwo. Kunyitanira na Ngai, partnering with God. That is what we are going to learn today. Na kunyitanira na Ngai ni ta kuga kugwatanira kaundu-ini niguo mugie na maumirira maria mwi hamwe kana maumirira me kiongo kimwe. Mwathani agocwo. Riu ndekora Gikuyu kidogo ni roko ndi na ujenzi kidogo riu nigithia gikoro gekoro renda gutumira Githweri muno. No kunyitanira na Ngai ni gukorwo mugwatanire niguo mugie na kaundu kamwe common. Na hindi ria Ngai arenda gwika maundu kana hindi ria Ngai arenda gwika undu munene, tandu we ndarihota kuma matu-ini oke ameke, atumagira andu. Mwathani agocwo. Atumagira andu kana kindu. Mwathani agocwo. Riu koguo hindi ria Ngai arenda kuhonokia itura, atumagira andu. Hindi ria Ngai arenda kuhonokia mucii, atumagira andu. Hindi ria Ngai arenda kanitha wake ureithio kiroho, atumagira atungatiri andu. Mwathani agocwo. Hindi ria endaga kwariria Balamu na Balamu agikorwo nake ni tataranyita wega, Ngai atumirire ndigiri akiaria kugerera kwi ndigiri niguo Balamu eke atia aigue. Hau niho history kiugaga rita ria mbere nditaundikire ndakiigua ringi. Ndigiri ekire atia yaririe ikimwira ru rakininga ni urakiona muraika ugamite haha mbere ngereku. Ndikiwe kana uguo niguo yakimuririe ni mwandiki wa kirikano ndagikiandika kiria na gikiandika toko ne yakimuririe ni ndukihurire na ni urakiona. Praise the name of the Lord. So kugwatanira na Ngai kana kunyitanira na Ngai, na kiu nikio ndirenda tuthome muthenya uyu wa umuthi. Ni tandu hindi ria Ngai arenda gwika kaundu no nginya atumire andu na no nginya oke kana atumire kindu. Ithe ndatumagira nginya huho, ngithe nginya rimwe ndagutumira nginya ngwa na heni niguo aranirie na andu ake. Na riu tau ni tugiukire muthenya uyu wa umuthi, ihoya riakwa ni ati o mundu wothe tukiuma haha ni ukwenda maundu maria urikaga kana rigukorwo ihoya riaku maundu maria urikaga mukamekaga munyitanĩire na Mwathani. Praise the name of the Lord. Ugakoragwo to gwikaga tu wi wika no urikaga na Ngai, to guthiaga tu wi wika no muritwaranaga na Ngai. Ni tandu ni uwe Ngai agutongoria, ndungithie ure, ndungithie uhitie njira, kaundu kau wambaniriria na Ngai ndungithie uturure, ni tandu we ni arikoragwo nete mbere haria we utangiona. Ndukinjiririe ucio ngi wiriririe kunyitanira na Ngai. Muhunjirie ni to tari na makoro mwire wiriririe kunyitanira na Ngai. Riu tukuhunjia na inyu ta no inyu muikarite thani ndi ndugamite. Riu niguo ciganane ri. Ndahunjia nawe ukahunjiria uriku ucio ngi. Kirikaniro-ini ni tuonaga andu mathire makinyitanira na Ngai na kaundu karia mekire gagituika ni kaundu kamwe kanene muno. Ngai ni endaga haria tuthomeirwo thiini wa ibuku ria Thama, Ngai ni endaga mundu ngituma athia kahonokie ciana ciake cia Isiraeli kuma bururi wa Okombo acirehe bururi wa kiraniro. Na tandu Ngai we mwenyewe ri ndangiagithire ni tandu rimwe language yake tio itu, angiathire rimwe ri nirone angiathire mathima murakarie anjie kumahurira kuu kandu igua hindi erehire we mwenyewe mathima murakaria thi gitumuke kimameria. Mwathani agocwo. So hindi ria batarire mundu ngithie kuo niguo athie arorane muno na Farao na niguo ciana ciake ihonokio, athiire agietha akiona Musa. Na Musa haria tuthomeirwo ni kwaraniria maranagiria na Ngai makiurania ciuria gugwika atia ni kamucoro macoraka kamubango mabangaga. Na haria tuthomeirwo tau ndikuhathoma ni ngwerethera niguo tuthie na ihenya ni undu wa mathaa maitu, na ni tau ni njui ni muguthikagiriria wega hindi iria tuguthomagirwo ndigutinda ngicokera. Ngai akiaraniria na Musa ri ungithoma kuma chapter 3 chapter 4 ni hwaroka akamuria atiriri ngithie kuu ri maundu maya wanjira ni ngwika ngithie kuu ri Farao age kunjigua. Mwathani agocwo. Ngai agikienda kumuonia gutire hindi ungigithie na nie na maundu makwa mathie mage kwagirira o uria ndagutuma no ni ngukorwo ndi nawe. Ngai akiona wega no amwikiire kademo kanini akimuria Musa nikio nyitete na guoko gwaku, akimwira no karuthanju, akimwira karekie thi. Hindi ria karekirie thi gakigaruruka gagituika nyoka,
kirikaniro ni kiraiga ngwiciria Musa hanaga tanie tondu nie nditigirite nyoka kiundu utari wona riu ngwiciria hanaga otanie tondu hindi ria muti ucio wagarurukire ugituika nyoka kio gia Ngai kiraiga Musa onake ni anjitie kuingirwo ni guoya Ngai akimwira nyita nyoka iyo na mutingoe umioe na iguru nyoka iyo ningi kigaruruka igituika ruthanju mwathani agocwo hindi ria wanyitanira na Ngai aritumaga maundu maria monekanaga mari maundu ma kawaida matiga gutuika ma kawaida mwathani agocwo ino ngigiciria ati karuthanju kanini gitiari kiruthanju kinene tondu aria manarithia mburi thi mutiui ni karuthanju oro kanini mundu athiaga nako karia ungikiona mburi ni reka ati ukamiringa ringa igagicoka haria agiriire kamuti kau kanini karuthanju kau kanini Ngai agagatumira tondu kiu kiari kiama kiria kimwe Ngai atumirire kuri uguo kanitha kiria bururi wa Misiri guthi kuhonokia ciana ciake taru ndirenda gukuria atiriri hihi Ngai angioka nyitanire nawe ri akurie niki wina kio ri hihi we ungiheana ki mwathani agocwo ndukinjuririe ucio muriganitie ndimwire tukuhunjia na inywe ta mujuririe ucio muriganitie hihi we ungiurio ri ungiuga wina ki akwira atia akuria kiurio ro kiu we Ngai angioka akuria ri akwira nie nima ningunyitanira nawe no niki wina kio ta kimwira korwo wina kindu mwathani agocwo korwo wina kindu tondu kiu nikio Ngai agutumira ungithoma thiini wa ibuku ria athamaki wa mbere is it First Kings niho tukoraga mutumia uria wari wa ndigwa uria waikara kuria gwetagwo Zerafath uria wathire hindi o kwari na ng'aragu nene ni hindi ria gwakigite na ng'aragu nene thiini wa bururi ucio na munabii wa Ngai wetagwo Elija agikorwo muhuti muno Ngai akimwira thie nginya itura riu kihingo-ini ni ugukora mutumia na ni ndimwirire athie akuhe gia kuria Elija agikinyita thabari agigeikuruka itura riu akinya itura-ini riu agithia agikora mutumia uyu akira mutumia uyu ri ngwenda uhe mugate mutumia uyu akimwira nie kindu kiria tu ndi nakio ni kamugate ni kamutu kanini kamutu ngundi imwe ndikani urona kamutu kau uria kaigana kamutu ngundi imwe na tumaguta tunini turia tu ndirenda kuria ndacokanie na mwana wakwa twaria tukue Elija agikimwira thie unjikire ati kau nie ndiui Ngai angigiuka ta tha ici agukore utigitie mutu umwe arafu mutungatiri Kristo kiakwire na witikio ndirenda mutu ucio tigarite undugire ngima ni igana mangiigwa ugi ucio na ciana ciaku ni uramenya cie cukuru cio gastire na gia kuria ni igana ungiruga kamutu kau uguo uge reke ndugire ciana ciakwa ake ndugire mutungatiri ciana ciakwa cioka Ngai ni agwika atia ndikwenda tuwe moko iguru tondu no tugwe magiini ma kuhenania ti andu ingi mangika uguo no mutumia uyu ni nekire uguo atakumenya uria guguthie no tondu Ngai ari rugano-ini ruu inyuĩ ni muĩ uria guthiaga ati kuma hindi iyo nginya hindi iria ng'aragu yathirire mutumia ucio ndagaga mutu na ndagaga maguta mwathani agocwo hindi iria wanyitanira na Ngai gutiramakania kindu kiu kinini wina kio gutiramakania kiigana atia no Ngai aritumaga kindu kiu kinini gituike kirathimo kuri we gituike kirathimo gwi family yaku gituike kirathimo kuri aria muikaranagia nao nginya iria makurora makona ati ni Ngai akoragwe thiini wa mundu uyu no kwina andu ngirora wone Ngai thiini wao na kwina andu angi uroraga ukona o uguo tugire Ngai hindi iria arenda gwika kaundu atumagira ki andu ona ngoma hindi iria arenda gwika kaundu nginya guku kanitha-ini atumagira ki kana nduri wona andu aria mokaga kurehe hari o kanitha-ini wenda kuo makorwo matumiritwo ni Ngai ni ngoma ukoraga nake agenda gwika maundu make atumagira ki o andu riu kwe mundu ngirora uguo wone Ngai mutheri ukonaga uyu ni Ngai no he mundu ngirora wone uyu ingikana cemani nake matu-ini ningamenya nigekire atia nikiaiyirwo andu ningamenya nikiaiyirwo niki ni tondu mundu ucio ndirona Ngai thiini wake mwathani agocwo enda muno kunyitanagira na Ngai enda muno kunyitanagira na Ngai tondu kaundu kau uguo kanini Ngai aritumaga gathi gatuika kindu kinene ta imagine uria wathire watumirwo ni Ngai athia kahonokie ciana cia Isiraeli
kuma kũrĩa ũguo bũrũri ũrĩa wa Misiri, ona kwaria ndaragia wega. Niĩ ona mũndũ ta ũcio ngĩũka njarĩrie kaĩ no ngĩgĩe na ihinda iritũ. Mũndũ angĩkaria nĩ Ngai wa Farao arĩ na hinya onake ko nĩ athikagĩrĩria mũthuri ũcio. Tondũ ndiũka nĩ ona mũndũ warĩ stammerer, mũndũ ũtahotaga kwaria wega. Ũcio nĩwe Ngai ahũthĩrire. Na nĩ kwarĩ na arĩa makĩaragia wega, kũrĩ arĩa marĩ na hinya mũno, kũrĩ arĩa marĩ na icoka mũno, kũrĩ arĩa moaine na thamaki aingĩ, no Ngai agĩtũmĩra acio. Reke ngwĩre ndũrabatara kũinaga wega atĩ nĩguo Ngai aigue rwĩmbo rwaku. Ndũrabatara kwaragia wega atĩ nĩguo Ngai aigue ihoya rĩaku. Ndũrabatara gũkorwo atĩ we nĩwe ũhoyaga wega mũno. Ona ihoya rĩu rĩhanaga tarĩ o gastori waringa na Ngai. Rĩu nĩ rĩega gũkĩra andũ arĩa ndiũka nĩ ũrona nginya kũrĩ andũ macenjagia ngia mahoya-inĩ. Mwathani tuoka mbere yaku. Rĩaku no rĩkona rĩtiragĩcenjeka ngia tondũ no rĩhoreru. Rĩhoreirio ũguo tu Mwathani. Nĩ twagĩũka. Ndathire mũthenya ũmwe handũ harĩ na kanitha wa Korinto. Na kanitha wa Korinto nĩ ũnjakaga mũno. Mũno. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi itagũtinda ngĩerethera. Rĩu kanitha wa Korinto nĩ ũnjakaga mũno. Rĩu mathiĩ handũ metha mũthuri ũmwe mũkũrũ. Mũthuri ũcio no kwambĩrĩria mathiĩ handũ rĩu nĩ tene matiagĩakaga kanitha. Mathiaga magakĩmaka handũ. Ta harĩa Kiambu nĩ maikaraga harĩa Kiambu township mwena ũrĩa harĩa he PCA. Magaikara hau. Rĩu mathiaga. Rĩu menye hĩndĩ ya ihoya mũthuri ũcio nĩ anjakire mũno tondũ nĩ ndathire ngĩkuhĩrĩria ngĩigua ũrĩa ahoyaga. Ambire akiuga twetana matu-inĩ twĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe na Mũriũ na Roho. Aya angĩ no magĩcokia amen. Mũtigĩcokia nĩ inyuĩ kanitha. Twetana matu-inĩ twĩtĩkwo nĩ Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Mwathani nĩ twakũgeithia. No tũrĩ mahoya-inĩ tuoka mbere yaku tũgĩkũrehera gĩikaro gĩkĩ. Gĩkĩ gĩikaro kĩgeragwo nĩ andũ aingĩ. Ũgĩcenjie gĩgĩtuĩke kĩgongona. Ndingĩririkana makĩria ma hau tondũ icio ngeithi nĩ ciambire kũmakia. Nĩ gũkũ Anglikana ũtimenyete kũgeithia Ngai. Rĩu niĩ ngwĩciria ndagĩthekire ngĩkĩriganĩrwo ndiathikĩrĩirie mahoya wega. No ndiũka nĩ ũrona mũndũ ũcio ndahoire ta arĩa mahoyaga nginya ũkaigua biũ. Na nginya andũ angĩ mamenyerire kũhoya nginya rĩu mamenyerire kũgũthũka mahoya-inĩ nginya nĩ makũmaga Ngai. Mwathani nĩ twagwĩta rĩu. Karigwo atĩrĩrĩ. Ngai nĩ wa andũ aingĩ. No ũkorwo we ndũhoyaga ũguo makĩria. No ũkorwo ndũinaga wega. Ta andũ aya mekĩrĩte nguo ici. No Ngai agũtũmĩra mũthenya ũmwe wĩine karwĩmbo gagatũma mũndũ ahonoke. Mwathani agocwo. Ũthiĩ handũ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ kũrĩ andũ mainaga tarĩ kwaria mararia. Ũgakora mũndũ ũcio arageria kũina rwĩmbo no nĩ ta kwaria araria. Rwĩmbo rũu ũkarigagwo rĩu nĩ rwĩmbo biti ĩgeririe kũmũkinyĩra no mũtireka atĩa? Mũtiratwarana. Ũkaigua ĩgeririe gwetherwo keyboard-inĩ hatirĩ handũ aranyitithania. No reke ngwĩre Ngai no atũmĩre kĩu ahonokia andũ ake. Nĩ tondũ hĩndĩ ya Ngai arenda gwĩka kaũndũ kanene ethaga andũ. Gũtiramakania kana we wĩ igweta. Gũtiramakania kana we wĩna indo cigana atĩa. Gũtiramakania kana we ũĩkaine kũ kana we wa kuma bamĩrĩ ĩrĩkũ. Niĩ nĩ ngũgatha Ngai ndĩ wa kuma itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Kwĩ hĩndĩ andũ a Jerusalem no metĩkanie na ithuĩ. Kwĩ hĩndĩ itũũra rĩrĩ rĩaroragĩrwo rĩkonekana nĩ rĩa kũheo mũsaada. Atĩ ũmũthĩ ũyũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩrarehe matega mathi makaheo andũ arĩa angĩ. Ũcio korwo ti Ngai nũngĩ. Atĩ itũũra rĩrĩa rĩonekanaga rĩrĩ thĩni mũno rĩu nĩrĩo nginya rĩo rĩrarehe kĩ? Matega mathi makaheo andũ angĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitanĩra na Ngai gũtiramakania nginya kau kanini ũheanire. Tatiga wone irathimo ũrĩa igũgũbuata. Tatiga wone ũrĩa Ngai agũgwĩka. Tũtiende mũno kũnyitanĩra na Ngai. Tondũ Ngai agĩũka gwĩka ũndũ mũnene bamĩrĩ-inĩ yaku. Agũtũmĩra kĩ? Agũtũmĩra andũ. Hĩndĩ ĩrĩa aroka gũcenjia kũu mũciĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa aroka gũcenjia kũu wĩra-inĩ waku. Agũtũmĩra andũ. Weka ũtangĩtuĩka ũrĩa Ngai agũtũmĩra. Mwathani agocwo. Arutwo makinyire handũ magĩthi makĩra Jesũ. Rũgano rũu no ũthiĩ ũruone Johana 6 kwambia mũhari wa 9.
Johana 3 mũkwambia mũhari wa 9 arutwo mahunjĩirie mathire magĩtwara Jesu agĩkĩhunjĩria andũ magĩthiĩ makĩmwĩra rĩu Jesu andũ aya rĩ nĩ mekara mũno na rĩu nĩ mahũtire ko tangĩmera mainũke mathi makaruge marĩ nĩ magoka hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ. Jesu akĩmoria rĩu rĩ mwĩna irio makiuga aca tũtirĩ no twĩna kĩhĩ kĩna mĩgate na ciũngũyũ. Jesu agĩtia akiuga nĩ kĩrehwo na mĩgate ĩyo na ciũngũyũ ĩkĩrehwo. Jesu akĩmĩoya agĩcokia ngatho. Mĩgate ĩyo yarĩ 5 yarĩ mĩgate 5 na thamaki 2 tiguo. Mĩgate ĩyo 5 yaheirwo andũ 5,000 bakiri ma andũ tondũ ndigwĩciria nĩ magĩtarĩtwo othe ta ũkĩrĩkana ũrĩ kĩhana ta kĩraiga nĩ arũme matarirwo tu gwakĩrĩ na atumia na ciana. Andũ acio othe makĩheo makĩigania nginya igĩtigara thamaki kĩrĩa mĩgate 5 na ciũngũyũ cigana. Hihi kau wĩnako kanini rĩ ũraga gũkarehera Ngai nĩkĩ? Wone ũrĩa gũgeka. Mwathani agocwo. Kawĩtĩkio kau gaku kanini rĩ ndũkarehere Ngai wone ũrĩa ngĩka. Mwathani agocwo. Gwatanĩra na Ngai maũndũ-inĩ maku. Ndakwĩra to nginya ũkorwo atĩ we nĩwe wĩinaga wega gũkũ kanitha-inĩ no kaũndũ kau wĩkaga ta goka ũtungatĩre Ngai nako na wone ũrĩa gwĩka. Hihi tũngĩka atĩa nĩguo tũkorwo twĩna ngwatanĩro njega na Kristo? Kaingĩ ngwatanĩro itũ na Kristo yũraga nĩ ũndũ wa kwaga wĩtĩkio. So ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie gĩa na wĩtĩkio. Mwĩre wega tiga kũmweta wĩna ng'aragu. Mwĩre gĩa na wĩtĩkio. Amen. Koguo rĩu rĩ mũtungati aranjĩra ti kũgĩa na wĩtĩkio nĩ kuongererwo wĩtĩkio. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ kũrĩ ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa wĩnaguo. Aya ndũkĩmwĩre korwo na wĩtĩkio ongererwo wĩtĩkio. Nĩ ngũrigĩtwo nĩ kĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrathiĩ kũmwĩra agakũrora ũru we naguo nĩ kuongererwo atarĩ arongererwo. Mwathani agocwo. Wĩtĩkio waku reke ũkorwo wĩ igũrũ. Ngai ndangĩhota kũruta wĩra nawe korwo ndwĩtĩkĩtie. No nginya ũkorwo na nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũhanaga ta wĩ mũndũ mũkĩgu ũrĩhanaga ta mũndũ mũritu atĩ nĩ ũramenya maũndũ na mathiĩ atĩa. Niĩ Ngai wakwa nĩ ndĩramenya na kĩ hamwe na niĩ. Korwo Ngai anjĩra njĩke ũũ niĩ noguo ndĩrĩka. He bishop ũmwe nyendete gwĩka atĩ mũno etagwo Pastor Lai wa kũrĩa ũguo Mombasa. Pastor Lai hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩrire we karitaya ga tene athiĩ akanjĩrĩrie kanitha Mombasa na Ngai akĩmuonia ndĩrenda wakinya Mombasa ũhingũre kanitha kũu na nĩ ngakũrehera andũ aingĩ. Rĩu kĩoneki-inĩ gĩake onete andũ aingĩ mũno. Agĩthiĩ akĩoya kĩrĩa ga pension karĩa akĩoire agĩthiĩ agĩkĩhingũra kanitha agĩkombora horo yarĩ nene mũno. Mũthenya wa mbere gũgĩũka andũ anga marĩ 12. Ũndũ ũcio agĩkĩhunjia tarahunjĩria andũ othe akiuga mwambĩrĩrio mũru no wake. Andũ ndahunjio mũthĩ Sunday magoka aingĩ mũno. So Sunday no ĩngĩ agĩthiĩ kanitha thaa ici marokire 10 rĩu magoka meke me 20 twambatĩte o mũthenya tũgathiĩ tũgĩkĩongagĩrĩra 10 ta rĩu nĩ ngwĩraga mũtungatĩri hĩndĩ ciothe ndarora nĩ nyonaga Sunday gũtirakwamũkĩrwo ta andũ makĩria ma 10 igakiuga kanitha ũcio nĩ mwega nĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga. So Pastor Lai Sunday no ĩngĩ aroka kanitha agĩthiĩ agĩgĩkora marĩ andũ 7 agĩkĩrigwo ningĩ kakwambĩrĩria ningĩ ta twambia ningĩ gũthiĩ tũgĩikũrũkaga. Agĩthiĩ akĩra bishop ũrĩa wakĩmwondeinirie na akĩmwĩtũma kũu ũguo the covering bishop agĩthiĩ akĩmwĩra rĩu rĩ Bishop Gitonga niĩ ndona kanitha nĩ tũrathiĩ ũkĩgũaga. Bishop Gitonga akĩmwĩra wĩna ma nĩ Ngai ũragwĩtire na arakwĩra ũthiĩ. Haya gĩũke tũhoe. Akĩmũhoera akĩmwĩra coka. Mahoya macio nĩ ta mathũkire handũ tondũ Sunday no ĩngĩ ya gatatũ andũ mokire igana we mũtumia wake na mwana wake. Sunday gĩkinya ya kana na mũtumia no aramũria wĩna mawe ũratigire wĩra tũke tũthĩnĩke kana nginya mũtumia nĩ anjĩrĩria kũrigwo atĩrĩrĩ no etĩkĩtie Ngai ũrĩa ũranjĩrire na aranyonia kĩoneki-inĩ no ageka atĩa. Nĩ akinyire handũ nginya akĩhana rĩu tarĩ thiaga kanitha ũcio wika. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ amũheire favor. Thaa ici ũngĩthiĩ na kũu mĩena ĩyo ya Mombasa na kũu Bamburi
niwe wi kanitha uria wi congregation inene muno thiini wa itura riu thiini wa Mombatha utie mundu ungi wina congregation ihana ta yake. Services yake ni nyingi muno ta ustingikihota gwithomwo hamwe ciothe. Mundu ucio kionaki kiria Ngai amuhete ndagwitha gwithirie witikio wake. We wambagiriria Ngai agakuonia kaundu mwaka ukiambiriria, no mwaka ugithie gukinya gatagati ni wakuire ngoro. Ndu iria ucio ungi atige gukua ngoro, tiga kuhana tari kumwira uramwira mukanie, tiga gukua ngoro. No nginya ukorwo wina witikio. Mwathani agocwo. Ona maundu maga guthii uria kwendaga ukaiga atia ndugukua ngoro. Mwathani agocwo. Twiragwo ati ni Habakuku, ona kioneki gia ikara no gigakinyanira. We gia na witikio ati gathabari kau mwanjaniriirie na Ngai no mugakarikiririo wega. Praise the name of the Lord. Kindu gia keri ni guthikagiriria Mwathani. Mwathani agocwo. Haha aingi niho turathi tukoranirwo tondu andu aingi riu ni matiete guthikiriria Mwathani, makanjiria guthikiriria pastor wao, munabii wao, angi makanjia kuga apostle witu. Umwe ndironire he hindi ndatungata kanitha wa kuri uguo Kongo, mutungatiri Kongo ya Kawangware, na ndari attachment kuu uguo, na muthenya umwe twari na service yathirire 12:30 tugiciria tugere handu twathiaga service tugikora bara ihingitwo ni andu aya. Ni ukienda ukigweta kanitha ucio ta undi twikanite kiria-ini twi mitambo-ini, no andu acio marugamitio nja tukienda kumenya niki kiuru. Tukirwo munabii auga andu ni magite na rungathio ruingi muno kanitha. O mundu akiingira ringo iboko icio, riu othe menja, o mundu ugoka umwe mutungatiri haria uguo murango-ini, ukahiukio ciaku ithatu ukomete thi, na andu aya rwimbo rutirathira mariha no kuina maraina, ugoka ugakoma ukahurwo ciaku ukaingira kanitha, ukarigwo ni Ngai waria kana munabii tokorwo umana maundu make ciria kuruta mang'uri make na inyui. O mundu iboko icio riu ukarigwo fiu fiu hihi ni Ngai waria kana ni mundu waria. Ungitwarana wega na Ngai ni urimenyaga uria Ngai aragia, ni urimenyaga maundu maria Ngai ekaga, tondu hena kaundu ungithikiriria wiigue uyu ti mugambo wa Ngai. Ona iko mundu uyu ni wa Ngai muno, uyu mugambo ti waki, ti wa Ngai. Tondu ni gukoragwo na mundu ni ona ithuĩ tukihunjia ri kwina maria ona ithuĩ tuongagirira maitu. We thikiriria ma Ngai maria makwa tigana namo. Praise the name of the Lord. Ini thikagiriria maundu maria Ngai araiga. Praise the name of the Lord. Thikagiriria mugambo wa Ngai ni tondu ni urimenyaga hindi utwaranite na Ngai, hindi ria Ngai arakwira eko na hindi ria aragukania, hindi ria gukwira ogerere haha kio gikiugaga ati nake nacio ng'ondu ni cioi mugambo wa muriithi, ati angirugama agiciera cirugame no ciike atia no cirugame. Ndukire ucio ungi thikagiriria mugambo wa Ngai. Kamuico gwikaga uria mugambo wa Ngai weka atia wauga. Haha onaho no turora tondu andu ingi ni maroka kanitha-ini magathikiriria mahunjio makaigua uria Ngai arenda, na thaa ici ndungiuga ati nduigua Ngai agikwariria. Ungithie matatu-ini no anga ni kuri kwaga muhunjia. Ona cia Kiambu ndonire ni ciranjiririe gwikiraga muhunjia hau thiini. Ungithie thoko gutire kwaga muhunjia. We thikiriria kiugo tigana ati ni andu ingi maigaga ucio ni muhothi ukire gwetha. We ona ndukamuhe muhothi, we thikiriria kiria areka atia kiria araiga. We tiga guthii ukiugaga ati aca mapasta maya maingihire. Thikiriria gutire handu ugathii wage muhunjia. Ona haha gitamuyuhe muhunjia wokaga Sunday haria wika na madari na microphone na gutire na urahunjiria, no akoragwo haha uguo Danjo House haha akihunjia hau wika, no kaga every Sunday thaa ithano akoragwo hau na gutire mundu arahunjiria, no agoka tu akahunjia. Gutire handu ugathii wage kiria kiugo kia Ngai gikiario. Hihi riria wagithikiriria ri ni wikaga uria kiauga. Mwathani agocwo. Kana we no kanitha ukaga ugagiuka ugakiruta maruta maku wega, na kanitha ni mabataire ni kirikaniro kiraiga mu marehe, no ugicoka mucii o uria uma ugiuka ugacoka atia ikaga uria kiugo kia Mwathani kiraiga. Praise the name of the Lord.
niguo nyitanire na Jehova, niguo muturire waku ucenjie, niguo maundu maria maronekana me ma kawaida matiga gutuika ma kawaida thiini wa muturire waku. No nginya ugathikiriria kiugo kia Ngai no gatuika wa gwika o uria kiaiga. Ni igana o rucini kana thaa iria ucetete wikaraga ugathii ugathoma kiugo kia Ngai, na wagithoma gia gukanio gakanika wakunywo gakunyika, na haria gia kumiririo geka uguo kiauga. Ni igana na ndikwenda tuwe moko iguru, no ngwenda wiurie hihi weri ni urona haria ukinyite ta mungigia na ngwataniro njega na Ngai. Mwathani agocwo. No nginya ugie na witikio. Mutumia ucio wari wa ndigwa, kamutu kau gake angiatumirire mwiri niwe hindi ni ona ni ungingora na ni ngwirorere ngurie, no Ngai wauga uguo angiarorire mwiri ndangiarugire kamutu kau, no ni undu wa witikio Ngai agituma ndigitho yake ndiagire. We wanyitanira na Ngai, kiu wagite Ngai agukuhe na agukiriririe. Kiu uguo tari Ngai agukuhe na agukiriririe. Kau kanini we nako Ngai agutuma gatuike kirathimo kinene kwi muturire waku, gwi ciana ciaku, kuri maundu, yani maundu maku mothe urikoraga. Aria angi hindi wahinguraga biacara, aria angi makiuraga makiuga biacara cia nguo na itire na mbia, biacara cia iratu itire mbia. Mungihingura kamukawa thaa ici andu othe mahingurite mikawa no ukugwa. We merage gakwa turanyitanire na Jehova, gaka nguhingura na ni gaguthie na mbere, no rionaga icio ingi ikigwa. No we urugamite atia? Ni tandu wambaniriirie na Jehova. Muthenya uyu wa umuthi takiriririe kunyitanira na Jehova, na wone kaundu kau urenda kunyitanira nake, Ngai agigatumira. Na hindi ciothe ni njugaga hindi uroka kunyitanira na Ngai, menyaga koragwo wina kindu. Korwo Musa ndari na kindu ndangionire gia kuringirwo kiama nakio, we koragwo wina kindu. Ngai agiuka kuri wega koraga wina kindu. Ngwiraga andu a githungu ndungihoya Ngai akuhe ngari na nginya driving school nduri wathie. Ndungitinda ukihoya ukiuga ati uri urenda guthie Ruraya, urenda guthie thi cia nja, na nginya ga passport nduri. Amba wega passport ugiuka kwi Ngai ukamwira riu maya nimo mabataro makwa Ngai, hingiria riu Mwathani. Hindi yo Ngai ni akunyitanira nawe. Koguo ugie na witikio, uthikiririe mugambo wa Ngai na wiki uria Ngai araiga. Mwathani ni twagutia ni undu wa kiugo giaku. Ni thengio ni tandu we ni watuthomithia ati Mwathani we ni urabatara andu nginyitanira nao niguo wike mawira maku Jehova Ngai. Twakihoya ithue Mwathani ututeithie, no teithie ngoro citu kwenda Mwathani kugia na witikio, guguthikiriria ona gwika ta uria weiga Mwathani, niguo tugie na ngwataniro njega nawe. Gituteithie Mwathani miturire-ini itu na maundu-ini maitu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Bwana asifiwe. Tuthiete wega. Thengio ni undu wa kiugo mirie. Kiria kinini wina kio no kio kirabatarania utungata-ini wa Jehova, nake kukungi Jehova nake ni ekwineana. Nyumba ya Ngai twiragwo tutigoke moko matheri, koguo twina iheo iria tukite na mihothi itu, turie kwaye tuhe rwimbo na wandu mathie na mbere na kuhotha. Kwaya mutuhe rwimbo. Rugamai, umuthi tutirahotha tuikarite thi. Turugame. Nituhande mbeu cia wendani na miaraho na hwaini nario. Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu tware manja.
kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, nĩ igongona rĩrĩ rĩa mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte. Na makĩria ya mothe Mwathani, tũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani na twerehete igongona Ithe witũ wa igũrũ. Twamũkĩre Mwathani na marĩa mothe tweka Ngai. Rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩna betha iria Jehova Ngai ũtũrathimĩte nacio ciumĩte mawĩra-inĩ marĩa Ngai ũtũrathimĩte namo Mwathani. Twakĩrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku Ngai, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩgĩe na mũtararĩko mwega harĩ we Mwathani. Na nĩgetha Ngai tũkiumagara rĩngĩ Mwathani, wĩtĩkĩra gũtũrathima na gũturĩria mbura ya irathimo Ngai. Mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, maobici-inĩ marĩa tũthiaga Ithe witũ wa igũrũ, twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima na nĩgetha tũkona cia gwĩteithia ona cia kũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ, na igongona rĩrĩ Mwathani nĩ twarĩtherithia harĩ we Ngai rĩamũkĩre, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gathai Ngai andũ aya inyuothe na araika, niwe mwega nĩ agathwo, Ithe Mũriũ ona Roho. Amen. Bwana asifiwe. Hau niho twakinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Charles Konya na ndĩ wa itũũra rĩu rĩagĩtwo Jerusalem. Rĩu kahinda-inĩ gaka nĩngũnengera mchungaji nĩgetha atũrĩkĩrie gĩthomo. Thengiũ mũno ithe wa Mbũgua nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega, na leader witũ na mũhunjia wa kanitha witũ wa kũrĩa St Philips Kĩhingo, na nĩ mwana wa kanitha ũyũ. Na thengiũ mũno arĩa marerete, na nĩ wega tondũ mũndũ akarera mwana tondũ oĩ kĩrĩa agatuĩka. No ngorwo mamu ndanagĩthoma gũkũ, nĩ mũrata witũ mũno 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 na family yanyu na Tabitha, na nĩ ndamuona. Thengiũ nĩ kũrora mwanake ũyũ, tũtiũĩ rũciũ rwake tondũ rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra kĩ ũmũthĩ. Rekei tũnyitanagĩrĩre andũ a Ngai, amen. Na rĩrĩa Mĩri anjĩrire nĩ akwenda gũtuĩka mũhunjia, nĩ ndasapotire mũno tondũ ndiĩ kana kanitha ũrĩ leader wĩna mũhunjia wanauma gũkũ, ũciarĩirwo gũkũ na akauma gũkũ. Na ona ũrĩa ũngĩ ũkũigua na mwĩto, ona Anita angĩgua nĩ egũtiga siasa enda gũtuĩka pastor, kanitha ũyũ ahunjia, ithe tiguo? Nĩgetha ona inyuĩ mũiguage kanitha witũ wĩna atungatĩri, wĩna ahunjia, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya maũndũ macio no marĩ gĩthiaga na mbere wega. Koguo thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na mwatũhunjĩria wega, na kwaya matũtongoria na nyĩmbo mũno. Ndĩramenya Kũng'ũ na Luka nĩ akenu mũno tondũ maraigua tarĩ o Gathoreki marĩ, tondũ tũina nyĩmbo ta inya cia kĩ cia Gathoreki. No mũgĩũkage mwaigua gũtirĩ na ũtiganu, liturgy no ĩrĩa, nyĩmbo no iria, and we thank God so much for you. Kĩanjũe mweke ũniĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe andũ a Ngai. Wa mbere nĩ ũndũ wa kwenda kanitha ũyũ wanyu na gũũkaga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwanaga gũũka, na kanitha witũ ũkũraga o mũthenya o mũthenya. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa kũheanaga, tondũ wĩra ũyũ wothe twerwo nĩ chairman witũ wa development, gũtirĩ mbeca ciumĩte handũ hangĩ, nĩ kĩrĩa ũheanaga na kĩrĩa niĩ heanaga, na gĩkarathimwo toguo twerwo. Kĩo mũrona twĩna nyũmba ĩno, nĩkĩo tũrekĩra gypsum, nĩkĩo matha maragũrire carpet, nĩkĩo kama marathondeka garden, nĩkĩo tũragũrire mũgũnda ũyũ wĩ haha, na ithe mũtuona nĩ tũrathengirie thara, rĩu nĩ mũgũnda mũtheru. Maũndũ mau mothe mekĩkĩte nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa, na koguo mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩre nĩ wĩkĩte wega. Na koguo mũigue mũtungatĩri nĩ amu appreciate, athuri a kanitha nĩ mamu appreciate, for you are the church and you have made this KQ River to be the way it is. Koguo andũ makiuga kanitha ũcio nĩ mũthaka, we nĩ ũtũmĩte kanitha wĩke atĩa ũthakare. Andũ magĩikarĩra gĩtĩ makaigua wega, we nĩ ũtũmĩte andũ kũgĩa na itĩ icio, na ndikanoga nĩ kũmũcokeria ngatho. Thengiũ athuri a kanitha, thengiũ chairman witũ wa development,
all this is the vision ya Mr. Kafaya, tondu ucio niguo wira uria arutaga. Na ndoka ndi mugeni muno andwarire kure iguru akinjira we tondu ndona wina hinya uhunjie na nie njake ngimwira guthie ni guthie tigucoka riu ni twitana kamucemania tuke evaluate nie ngamwira nona ni tari umuthe ndamukira andu 10 koguo nake no nginya athie rake abere rugama chairman. Let's appreciate this man. Thank you muno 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 muno. We shall forever remain grateful for your efforts and the work that you do in this church. Ngai arokurathima na akuhe maundu manene na maundu mega. Riu ni ndamucokeria ngatho inyuothe murathimwo muno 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 na mugie na tha inyanya njega tugicemani gwa ni kiania. Yes, ne haria rugama mutongoria Yeza yangpa ni andu amarika makwa aya tiga rugama muthuri tugucemania kwa muthuri ucio ogwa kungu hau kungu turagiuka mucii mugitweterera hau umuthi mugutinda ACK nigetha tugia na mashinani itu ya Jerusalem na nijui Ngai ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Ngai amurathime. Thengio kiania. Ngai amurathime na nitumwendete na nitumuhoyagira na nitui ona hau hatigarire no hoe kurika na gwa gugathie wega. Amen. Thengio muno timu ino. Ndimagwetaga muno ati tondu ni nyendete kuina no ni nyendaga ku appreciate wira uria andu amarutaga a praise team na band. Speaker ici kurutania ni wira na gucokania ni wira na mokaga tene muno ta riu makora ningi tutirathomera haria ona tutiramerite riu moka makora turathomera haha ni wira munene muno na ni wira muritu muno na no mekurutania na macokie. Kanitha uyu ni murathime muno ni gukorwo na iritu aya na gukorwo na anake aya andu a Ngai. Rekei tuma appreciate. Thank you so much praise team and the band na Ngai amurathime. No na nie riu tiatuikana ni munabii he handu meri auga uhoro wa iboko ndauga nanga riu ingirugamite haha. Thank you rugama itohoe nigetha twiharirie tuthie tugabatithie muthuri ucio na tuthie mashinani. Ni uhoro mwega na wa gikeno utoranagia na Jesu ekera thimo geikena utoranagia hamwe nake kure nake ndadikonaga mogwati ndore nake njikarage moko-inĩ make tigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Mwathani Ngai mwene hinya wothe twina ngatho muno ni undu wa kurehe andu aya nigetha Mwathani tuke tugie na ihinda nawe na thengio Mwathani ni undu wa maundu maria mothe watuhotithia gwika na muno Mwathani waturingirira tugie na witikio na tuiguage Mwathani Ngai uria ugutwira na ningi Mwathani Ngai twikage ta uria kiugo giaku Mwathani giatwatha. Thengio ni undu wa kanitha uyu, thengio ni undu wa family cia andu aya, thengio ni undu wa bururi witu, thengio ni undu wa wira uria urathie na mbere thiini wa kanitha uyu. Thengio Mwathani ni kwenda kanitha wa Kiuriva, thengio Ngai ni undu wa gutwenda, thengio Ngai ni undu wa guturathima, thengio Ngai ni mibango miega winayo Mwathani ona guthie na mbere. Twahoera magongona mau me mbere itu Mwathani muthenya ucio wa the well gathering ona muthenya ucio mu bishop agoka nigetha turathimire maundu ma mothe ona muthenya wa arata Mwathani uria tugoka na arata na nigetha Mwathani Ngai tugie na ibada hamwe nao na mibango iria Mwathani twinayo on a very personal level as individuals and families yothe Ngai ni twakunengera tugihariria Mwathani guthi mashinani ukorwo hamwe na ithuĩ na Mwathani Ngai ona tukiambiriria kiumia giki Ngai ni tweneana moko-inĩ maku nigetha ututongorie na riu inyuothe arata akwa na ndungata cia Ngai ndamuneana moko-inĩ ma Ngai. Mĩciĩ yanyu ndamĩneana moko-inĩ ma Ngai, mawĩra ma moko manyu ndamaneana moko-inĩ ma Ngai,
kumagara kwanyu na kuhunduka kwanyu ndakuneana moko-inĩ ma Ngai. Ndahoya Ngai ũcio aromũrathima na aromutongoria na aroreka mwagĩrĩrwo nĩ ũtũũro. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũrũwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra mothe ma moko manyu, na gĩtũũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Onanie Ngai, onanie Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiei na wega mũkende Ngai na mũkamũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaririkana kaũndũ gaka ngĩhoya kamũira rĩrĩ ndarehete mũtharaba, ndĩroririe nĩkĩ gĩtũmaga mũhothi wa Sunday school ũkorwo nĩ 4,000 every Sunday. Ndwambataga na ndũthiaga thĩ, wĩikaraga ha. Ũngĩthikĩrĩria Sunday 5 kana 4, Sunday nyingĩ nĩ mũhothi ũkoragwo 4,000. Ndĩrerwo maũndũ merĩ aciari ngwenda tũrore. Wa mbere, ciana nĩ cirarĩa mandathi mbeca cia mũhothi, nĩ cirarĩa mandathi mbeca cia mũhothi, koguo kamũragia nĩ ũhothire. Gakerĩ kararĩ very interesting, ndĩrerirwo he tũmwe twĩtagia change, okorwo gekũnetwo gĩbaũ gakagiana na mwarimũ mũno, ũruta 10 ũnengere kĩ. Ngai amũrathime. Ihinda nĩ ikinyu, Satan